Niĩ nĩke ngwĩra ũtukũ Saimo rĩ, Ĩĩ nĩguo. Niĩ ndekorire ndĩ kũu igũrũ. Atĩ? Ndiũĩ kũu kũngĩ ũrĩa kũhana ĩ. Tondũ nĩ ngĩigua andũ matarĩria nao makauga ũrĩa makĩonire nyũmba cia thahabu, niĩ ndiũĩ ũguo ĩ. No ngwenda kuga harĩa ndonire. Nĩguo. Niĩ ndonire atĩrĩrĩ. O hau reception nĩho niĩ ndekorire. Tondũ Rĩu nĩ ndekorire. kĩroto-inĩ? Ĩĩ rĩu nĩ kĩoneki-inĩ. O, kĩoneki. No kĩoneki gĩkĩ rĩ, rĩu nĩ kĩoneki ũririkane gĩkoragwo kĩ ũhoro real. Ĩĩ nĩguo. He iroto, he kũrota, kũrota nĩ kĩroto. No kĩoneki nĩ maũndũ marekĩka. Ĩĩ nĩguo. Niĩ ndakĩingĩrire kũu rĩu bũrũri wa kĩoneki. Ngĩthiĩ o matu-inĩ. No ndekorire ndiũĩ ngĩti ndahingũrĩirwo rĩ, rĩu ndingĩtarĩria mũndũ ngwĩre. No nĩ ndekorire he mũtumia warĩ hau na nguo cia white. Rĩu niĩ ndiũĩ kana nĩ mũtumia kana nĩ mũraika warĩ mũtumia kana no, ndiũĩ. No ndakwĩra arĩ mũtumia na na arĩ mũhumbĩre kĩongo. Na arĩ na nguo cia white. Na ndamũkorire hau reception. Tondũ nĩ ndirikanaga harĩ na gĩbuku kĩarĩ kĩnene mũno Saimo. Kĩnene gĩbuku kiumĩte ta hau nginya ta haha. Kĩnene mũno gĩbuku. Rĩu anjũririe atĩrĩrĩ, we woka atĩa? Ndũnakĩhingũrĩrwo ngĩti. Na nĩ atĩa woka gũkũ na ndũrĩ mwĩtĩ? Ĩĩ nĩguo. Ngĩonia atĩrĩrĩ, Ngai akĩnjũria atĩrĩrĩ, kũu ũrona rĩ, nĩ kĩharo gĩtagwo Uhuru Park. Akĩnjĩra, nĩ ũrona kũu ũrona? Ndarĩ o toro na kĩoneki o ũguo. Ngĩmwĩra, ĩĩ nĩ ndĩrona kĩwanja kĩnene mũno, na nĩ ndĩrona kwĩna ngiri, ngiri, ngiri na nyingĩ mũno cia andũ. Akĩnjĩra, nĩ ũramona? Ĩĩ. Ũrona andũ acio mekĩte atĩa? Nĩguo. Ngĩra Ngai atĩrĩrĩ, ndĩrona andũ acio maikarĩte ũguo. Ĩĩ. Na nĩ ndĩrona angĩ nao moete moko mao na guoko kũmwe, andũ aingĩ nao moete moko na igũrũ ũguo Saimo. Na kwĩna angĩ nao aingĩ mũno maikarĩte ũguo. Nĩguo. Akĩnjĩra, ngĩmwĩra o ũguo rĩu anjũria na niĩ ngĩmũtarĩria. Akĩnjĩra nũĩ kũu nĩ kuga atĩa? Ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ. Niĩ njaragia na Ngai ũguo tũraria nawe. Mũndũ arege kana etĩkĩre. Akĩnjĩra kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ. Andũ acio ũrona moete moko na igũrũ rĩ, ndũkanacoke rĩngĩ kũnjĩra ndigakũhũthĩre. Tondũ gũturĩini nginya ngakũhũthĩra. Ĩĩ nĩguo. Acio ũrona moete moko mao na igũrũ rĩ, ahunjia acio ũrona nene anene, tondũ nderaga Ngai atĩrĩrĩ, niĩ ũranjĩra ngatuĩke mũhunjia wa kĩ? Na kwĩna nĩ tuoĩ Apius Mũirũ mũno. Koguo ndamwĩraga atĩrĩrĩ, Apius Mũirũ me kũu Nairobi, kwĩna ahunjia aingĩ mũno kũu Nairobi, ũrahũthĩra niĩ, niĩ, niĩ ndĩra ngeke atĩa? Nĩguo. Niĩ tondũ ndaugaga atĩrĩrĩ, na ũũgĩ wakwa. Nĩguo. Atĩ o ũrĩa kwĩna ahunjia aingĩ rĩ, tĩ nĩguo andũ mathĩna mao me mathiru. Na ũrĩa kwĩna ahunjia aingĩ rĩ, ndoĩ rĩu nĩguo, atĩ andũ othe makoragwo kanitha-inĩ. Kumbe ona kwĩna andũ ona ũmũthĩ ũyũ matarĩ mathiĩ kanitha. Ĩĩ, nĩ ndakũgeithia mũrata wakwa wĩ mwega. Niĩ ndĩ mwega mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Saimo K na karibu sana, ndakũnyita ũgeni gũkũ gwitũ na wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmenyereire hwaĩ-inĩ mwega na ona niĩ nĩ amenyereire, na nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ waku tondũ ndũrĩ wandekia. Nĩ wĩtĩkagĩra gũkorwo wĩ hamwe na niĩ. Nda upload content iria njĩkĩraga gũkũ, ũgetĩkĩra kwĩrorera. Niĩ nĩ ngenaga mũno, ũndũ ũcio ndiwoyaga oro ũguo. Na njoke ngũririkanie atĩ no ndĩrakwenderia broti iria ndĩ nacio mwena wa Nanyuki. Rĩu ngwĩciria citigarĩrĩire nyingĩ. Ũguo angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũratũraga ugaga nĩ ndĩrenda kwĩgĩra broti Nanyuki, nĩ ndĩrenda kwĩgĩra broti Nanyuki, wiki ĩno ũreke citigathire tondũ ndigwĩciria nĩ cigũkinya wiki ĩrĩa ĩngĩ. Ndagũthaitha tu na ndakwĩhoya wĩtĩkĩre nĩgetha ũhote kũigithia. Kũndũ gũkũ by the way andũ arĩa marathiĩ nĩ marakena mũno mũno na magakenio mũno nĩkuo. Na ndigwĩciria he mũndũ ũrĩa ũrathiĩ, akauga atĩ kũndũ gũkũ ti kwega. Maugaga nĩ kwega by the way. No na ingĩ ona nĩ arĩa metwaraga. Rĩngĩ mũndũ agakwĩra ũmũtũmĩre pin agathiĩ aka, kagũre Saimo kũndũ gũkũ nĩ kwega mũno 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 mũno. Reke njoe kamwe kana twĩrĩ. Ũguo onawe no ngũkũria ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha. Inyuĩ mwĩ diaspora nĩ ndĩmwĩraga, nĩ ndĩmũroraga mũno mũno mũno, tondũ rĩngĩ nĩ njũĩ no wage mũndũ wa gũtũma kana mũndũ wa kwĩhoka, no nĩ ngwĩraga ndĩ haha nĩ ũndũ waku, atĩ waigithia na tayari gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩkora. Broti ici rĩ nĩ cia 50 by 100 na ndĩracikwĩrire ciĩ kũndũ kwega mũno, kũndũ gũkũrĩte, kũndũ kwĩna maĩ, kwĩna thitima, kwĩna ũgitĩri mwega, kwĩna kũndũ kwĩna future, yani kũndũ gũgũkũra mũno mũno makĩria, tondũ no kũragĩa kuona na nyuki nĩ gũkũra ĩrakũra. Kũndũ gũkũ rĩ, broti cia 50 by 100 ndakwereria 180,000 for cash buyers. Oho ndũraheo mweke wa kũrĩha na installment. Kũrĩha na installment kuga no ũrĩhe kahora kahora, wambe wĩigĩrĩre deposit ya 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Na ndakwĩra atĩ ũhetwo plan njega mũno, na nĩ including title deed. Warĩha mbeca icio ndũcokaga gwĩtio atĩ mbia cia title, title ĩ hau. Ũguo hũra namba ĩno 0715999909, kana ona niĩ ngwĩraga no ũhũrĩre 0724333313. Ngwĩraga ũngĩenda kũmacerera hũra namba ĩyo. Ofici ciao cikoragwo ciĩ Thika, building ĩtagwo Mco Plaza building, third floor, room 303. Wathiĩ kũu nĩ ũgũkoragwo ofici ya tayari kũu. Na mũthenya wa ũmũthĩ kama kawaida, kama tugaga kama kawa kama dawa, ndĩna ndungata ya Ngai na nĩ tũkoretwo tũrehanĩte nayo wega mũno mũno mũno, na ngakorwo ngĩ receive thimũ cia andũ arĩa monete wega na makona ciama na magakorwo makĩraha. Na ona he mũndũ ũranjĩrire ndaretĩkagia, yani ũcio rĩu ararĩ na believer ũhoro wĩgiĩ Ngai, we ndaroĩ icio cirarĩ ng'ano, no rĩu mũtũrĩre wake nĩ wambĩtie gũcenjia kuma ambia kwĩrorera ndungata ĩno ya Ngai na mambia kwaranĩria. Tondũ niĩ rĩngĩ hũragĩrwo thimũ rĩngĩ apostle na andũ amwe makarega gũkũhũrĩra, hũragĩrwo na ngĩrwo maũndũ maingĩ mũno mũno mũno. Na kwĩrire nginya andũ nĩ mahũragĩra makanjĩra ndĩrenda gũthima apostle ũcio ĩ, nyone kana nĩ wa ma. Ngamwĩra nĩ sawa, rĩu we rĩ hũthĩra njĩra iria ũhũthagĩra gũthimana nacio. Thima thima biũ, na niĩ nĩ ndĩmahete rũtha. Ĩtiguo, na nĩ ndĩrakĩheo wĩira na ngĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Ngamenya tondũ nani no ngagĩkenaga mũno rĩrĩa ciama irekĩka Saimo, ona ũkamenya onawe na ngerenwa rĩu ndũĩ ona ũngĩikara haha rĩ, ona wendie mĩgũnda rĩ, nĩguo na matuire nakuo gũtirĩ ciana cia kĩroho nacio itirakena rĩ, nĩguo, tondũ kĩrĩa gĩgũtũma andũ makene Saimo rĩ, nĩguo, ona to gũka haha, nĩguo nĩguo, nĩ naguo matokeo ma gũka haha rĩ, ona to gũka haha, na nĩ ũgeithĩtio mũno, nĩ ũgeithĩtio mũno nĩ andũ na nĩ makenete mũno, nĩguo. Na nĩwona ona haha tũrĩ andũ no marayũka kuma Amerika, nyonaga ũrĩa makĩonete Ngai, nĩguo, na makona Ngai mũnene, na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa ũguo. Na njuge atĩrĩrĩ Saimo, nĩguo, kĩrĩa kĩngenetie harĩ maũndũ maya twaragia rĩ, kamũira ngeithĩtie andũ rĩ, nĩguo, nĩ ũrĩa andũ monete Ngai, nĩguo, nĩ ũcio noguo ũndũ ũrĩa ũngenetie Saimo. Haha twĩna kĩ rĩu, nĩ ta mweri, nĩ ta mweri na nĩ mweri na kĩndũ ĩtiguo, mweri na ũmũthĩ nĩ mweri na wiki 3, koguo tũrathiĩ mĩeri 2, tondũ ĩno nĩ episode ya 7, ya 7, na tuoyago nĩ mweri na wiki nĩ mweri na nĩ mweri na wiki 3 ũmũthĩ, tondũ he wiki tũtekire, nĩ wiki tũtekire, koguo nĩ mĩeri 2 nĩ ũndũ wa ĩyo tũtekire, no rĩu harĩ kuoya rĩ nĩ mweri na wiki 3. Teke twĩke mathabu ma Ngai, mweri na wiki 3 rĩ, nĩguo Saimo ona tũngĩnyihia andũ arĩa macemanĩtie na Ngai piũ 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 rĩ, gũtingĩaga andũ 200. Tiga rĩu mũndũ Ngai ataringĩire ciama ironekana, ndũĩ gwĩ ciama ciambaga kuoneka na gwĩ kuohorwo kahora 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 kahora, na icio no ciama, no ciama iria Ngai aringĩte kĩmwe kĩmwe gĩa tũngiuga rĩ, nĩguo, he he he, ngũhe kajuici, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩgetha tũhote gũkĩaria wega, nĩguo. Njuge atĩrĩrĩ, ciama Ngai aringĩte aringĩte rĩ, ciama 200 within 2 months, na harĩa ingĩ igoka-ĩ, nĩ twaria na mũndũ ũmwe wĩ handũ-ĩ, othe ciana nja-ĩ, nĩguo, kĩu nĩkĩo gĩgũkorwo gĩ kĩnene mũno, tondũ kĩu nĩ kũmũrathĩra ndamũrathĩire, no tondũ anjĩra ndũkarie ũmũthĩ, nĩkĩ hakinyanĩre biũ, ũguo harĩ o kĩrĩa harĩ o anjĩra raini-inĩ, ndũkarie ũmũthĩ, no ũreke hakinyanĩre, no apostle ndũyũ wakinyanĩra, nĩguo, na ma nĩ ũkũmenya ona wĩra wa Ngai nĩ ndĩwendete, tondũ he ũndũ Ndatwaririe ũguo ngĩmũrathĩra. Nĩguo. Ngĩmwĩra ũguo merirĩria ma ngoro yaku wendaga rĩ, Ngai nĩ egwĩka. Okay, okay. Njoke ngwĩre nĩ ndakũria he mũthuri atwĩroragĩra mũno aumĩte Kitui. Na nĩ mũringĩre ciama. Nĩguo. Saimo mũthuri ũcio nĩ ambĩrĩrie kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ ndararĩ na wĩra. Nĩguo. Atĩ kĩwanja kĩgima kũrĩa Kitui andũ marutaga mawĩra no we akerwo ndakũheo wĩra wa ndereba. Oh, nĩ ndamũririkana. No mũririkana. Mũthuri ũcio na Sande arĩ kuo nĩ mũthuri wa goro mũno aumaga Kitui agoka. Sande rĩ nginya na gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩguo. Tondũ Ngai nĩ ekĩte Saimo. Na nĩ ũrabundithia andũ aya. Na ndakwĩra Saimo tondũ niĩ rĩ ũmenya ndingĩũka kũbicana na mũndũ. Nĩguo. Aca. Niĩ na ndihana ũguo. Na no wega ũgatuĩria maroho. Nĩguo. Niĩ ndihakoragwo hana ũguo. Na niĩ ndiũkaga haha kwaria ũhoro wa mũndũ ũcio ũngĩ. Nĩguo. Ona njũkaga kwaria ũhoro wakwa Apostle Mary Gatemi ndĩ wiki ũguo. Nĩguo nĩguo. Wiki tũtiti tũrĩ na andũ ndindĩ na mũhunjia ũngĩ. Aca mũthikĩrĩria nĩ niĩ ndĩ wiki. Nĩguo. Tondũ niĩ nĩ ngoria atĩrĩrĩ nĩkĩ wathomithirie nĩkĩ wekire Nĩguo. nĩkĩ warutirie andũ. Niĩ nĩ ndoragĩrwo okorwo ndũĩ. Niĩ training ĩrathiĩte rĩ ona rĩu tuoka haha. Nĩguo. Ngai nĩ anjihũragĩria. Gĩkĩ kĩrĩa ndeka nĩ andũ igana mateithĩkĩte kuma ndoka haha. Okay. Nĩ njihũragĩria ũguo. No ũkũrĩhwo. Nĩ ndĩhagwo nĩ Ngai. Nĩguo. Tondũ Saimo andũ nĩ monete Ngai. Nĩ monete Ngai. Ngwĩciria nawe nĩ wonete andũ arĩa maranjerera ũmenye andũ nĩ monete Ngai. Mũno mũno mũno. Ona rĩu ũtararĩ kuo rĩ. Harĩ o mũndũ ũngĩ ũrokĩte haha kuma Amerika o haha. O haha nĩ arokĩte o haha. Nĩ maragũcerera mũno. Nĩ maranjerera mũno. Ona harĩ ũngĩ ũrokĩte o kanitha-inĩ. Kuma Amerika. O haha nĩ mũthuri ũcio. Ũcio nake nĩ mũthuri. Nĩguo. Nĩ tondũ niĩ kĩrĩa ndĩraria ũhoro wakĩo rĩ, nĩ njaragia experience ya Apostle Mary Gatemi. Nĩguo nĩguo. Maũndũ maya nĩ ndĩratũire ndĩhithĩire. Na nĩ ihinda ikinyu na ũrathimwo nĩ Ngai tondũ platform yaku rĩu nĩyo heanĩte ũhoro ũyũ at least kagakuota kanini mũno. Twĩkuota. Twĩkuota gakuota. Twĩgakuota Saimo. Saimo. He. Twĩgakuota na nĩ ngũkwĩra twĩgakuota nĩkĩ tondũ mũthĩ nyuma handũ station fulani ndaririkanio maũndũ maingĩ mũno nĩ Ngai na nĩ ngũmaria. Nĩguo. Na njuge atĩrĩrĩ nĩkĩo gĩatũma njuge twĩgakuota. Niĩ kĩrĩkanĩro ingĩenda kwandĩka rĩ, Saimo no nyandĩke gĩakwa ndĩ wiki. Nĩguo. Tondũ niĩ maũndũ maya rĩ, ona Ngai ndanyonirie maũndũ maya nĩgetha atĩ njoke nĩ tondũ tũrũe na andũ na kana twĩrane atĩ nduonire ndwekire atĩ aca nĩ niĩ ndonire. Na mũthikĩrĩria ndĩrakũhe maũndũ na arĩa mwĩtĩkĩtie he mũtumia ahũrĩra thimũ yuma njega mũno anjĩra nĩ ndĩraiguire kaũndũ gatarĩ kega ĩ no nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria atĩrĩrĩ we nĩwe wonire Iburahĩmu. Nĩ kaũndũ karĩkũ araiguire hihi? Araiguire atĩ mũndũ akiuga atĩrĩrĩ ndiũĩ kana nĩ mũhunjia kana nĩ mũndũ waragia ũhoro ũcio ĩ akiuga atĩ ũngĩigua mũndũ augĩte nĩonete Iburahĩmu rĩ mau nĩ maheni. Rĩu nĩ marahũrĩa makanjĩra atĩrĩrĩ maũndũ maku nĩ mama Apostle na nĩ ithuĩ tũmathikĩrĩirie magatũkenia na nĩ mama no tũrenda gũkwĩra ahe ciugo njega mũno na ndiuma nacio by the way anjĩrĩra haha ciugo njega mũno ngĩkinya anjĩra ta thikĩrĩria Jesu rĩ ithe ndarĩ Ngai na nĩ areganagwo nake. Nĩguo. Nona na ĩko nĩ areganagwo nake rĩ Apostle ithe we ndũrĩ mũndũ koguo menye nĩ kwĩna andũ mekumĩra ma gũkũhũra no ndũkamake nĩ andũ a gũkũhũra ithuĩ twĩ haha gũthikĩrĩria ũhoro waku tondũ nĩ tũramenya kĩrĩa ũraria tũtiĩrĩgĩte kũigua maũndũ mega ũguo maũndũ macio ũraria rĩ na nĩ experience yaku rĩ na andũ nĩ marohorwo rĩ tũkona rĩ ũngĩrarĩire kũrĩa ũthaya Saimo rĩ kũrarĩ kwega mũno. Na nĩ ngũcera kũu Apostle. Ai ndũcere Saimo. Ngwĩciria mũthenya ũmwe. Niĩ na niĩ ndĩrakĩigua kũhũna. Kũhũna kũhũna piũ. Nĩguo. Ũrĩa mũndũ ahũnaga ngoro rĩ, niĩ ndĩ mũhũnu. Nĩguo. Tondũ rĩu tiga andũ a tene, twambe tweherie andũ a tene arĩa makĩnjũĩ. Tũraria ũhoro wa ageni. Madamu ũmwe rĩ. Ekũrĩa Karatina nĩ ekwĩroragĩra mũno. Aratahagwo ngari nĩ bengi. Atĩ kĩ? Ngĩmwĩra angĩkorwo nĩ ũkũhota kũrũmĩrĩra o Wednesday ũgoka Othaya. Nĩguo. Mbere ya gũtahwo ngari ĩyo ndĩtio marauga nĩ megũka rĩ, nĩ ũkamenya Ngai ũrĩa hoyaga. Tondũ na ndanageria ndanenda gũtahwo. No Ngai ũyũ hoyaga nake ageka ũrĩa angĩka. Ũrĩa mũndũ wa thĩ atangĩhota gwĩka Saimo rĩ, nĩguo Ngai ekaga. Madam ũcio neke ngwĩre. Rĩu akainaina muno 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 rĩa Ngai agũtahwo ngari. No ndĩrenda gũkwĩra ngari ndĩnatahwo. No ũndũ ũrĩa bani message ĩyo na wĩnayo Simon nĩ ndagũikĩria. Nĩ ũkũmĩrora hau. Arauga arehereirio baida ya roni yothe. Arerwo arĩhe o principal ya roni. Ala interest ireherio. Yothe ireherio. Na ũndũ ũcio mũmakĩtie tondũ arigagwo rĩu rĩ, na nĩguo ndĩhĩte ngari ĩno ma. Nĩguo. Ndĩrenda gũkwĩra ũguo nĩguo Ngai arekire. Nĩguo. Harĩ mũndũ ũngĩ ũngenetie mũno Simon. Nĩ ndakũrie mũtumia ũrĩa warĩhĩirwo arĩ Sunday na agĩconfirm ũguo nderire andũ. Sunday arĩ kuo akiuga nĩ narĩhĩirwo mbeca icio 3.5. Nĩ arĩ kuo Sunday. Nĩguo nĩguo. Nĩ tũrarĩ na mwanake ũngĩ Simon ũrĩa ũngenetie mũno. Aumĩte kũndũ gwĩtagwo Jehova ndũkĩndirikanie. Nĩ Mwĩki kana nĩ Joska. Kũndũ kũmwe gwa icio Joska kana Mwĩki magũrũ agĩũka Rũirũ magũrũ Simon. Nĩgetha mũmenye ndũkae kũrũa na Ngai ũgĩcire nĩ Apostle Mary ũroka kwaria ũhoro wake haha. Niĩ ndũkarũe na niĩ, niĩ nĩ Ngai ũkũrũa nake. Tondũ niĩ ti niĩ. Makutation like a venet. Ũkũrũa na Ngai ti niĩ. Tondũ rĩrĩ Simon. Maũndũ maya ko ndiokire haha rĩ, nĩ mangĩgĩkĩkĩte. Matingĩkĩtwo. Tondũ rĩrĩ, o Ngai harĩ wĩra ũrĩa aheaga mũndũ na akahe mũhunjia arute. Na andũ othe nĩ njugaga wega na ngũririkanie niĩ ti andũ othe ti akwa. Ndũgecirie atĩ njũkĩte haha nĩ tondũ wa mũndũ wothe. Niĩ mũndũ ũrĩa ũgũconnectwo na niĩ nĩ Ngai rĩ, ũcio nĩwe wakwa. Na ndĩrakwĩrire kũrĩ na arata ngũheo nĩ Ngai, na kũrĩ ciana ngũheo nĩ Ngai. Tondũ mũruti wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi agũtuĩka mwana wakwa. Na mũndũ ũgũtuĩka mũrata rĩ, nĩ andũ arĩa maugaga atĩ ngũsupport your ministry, na gũtuĩka mũrata na nĩ wega. Tondũ he mũndũ anjũririe ũguo. Rĩu apostle nĩ auga atĩ o andũ a gĩcunjĩ gĩa ikũmi rĩ, ithuĩ na ithuĩ. Ndĩramwĩra ĩ mũgũtuĩka arata akwa. Rĩu ũgũtuĩka arata akwa, no ningĩ nĩ kwĩna andũ ndĩracaria Simon wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Tondũ nĩ njũĩ gĩcunjĩ na nĩ ngũkũhe ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩ kĩ. Nĩ ngũgũtarĩria ũguo wega, ũnyite gĩcunjĩ gĩa ikũmi, mũthikĩrĩria nĩ kĩ, na gĩgũteithagia atĩa. Na tondũ ũira ũcio nĩ ũrarutirwo kũrĩa mũthenya wa ũthaya ira rĩ, nĩ ngũkũhe ũhoro ũcio. Harĩ mwanake ũngĩ ũtũmĩte ngene Simon, mũthĩ njarie ũhoro wa athuri. Mwanake ũcio mũthuri rĩ, arĩ mũteng'eri, nĩ njũĩ nĩ agũtwĩrorera haha. Na okire magũrũ tondũ ndarĩ gĩa kũrĩa, maroho nĩ mamũkomagĩra mũno ũtukũ akaga kũhuhia. Akiuga niĩ ngũthiĩ kũndũ gũkũ magũrũ. Simon mũthuri imagine akiuma Mwĩki magũrũ agoka kanitha-inĩ harĩa Rũirũ, harĩa njĩra ya gũthiĩ prison. Na oka Simon ũrĩa ũngenetie rĩ, nĩ atĩ etĩkirie Ngai atĩ mũthenya ũcio ndaugire ndikũigĩrĩra andũ moko, mũndũ anyite imani yake. Akiuga angĩkorwo Ngai ĩno nĩ ndungata yaku rĩ, neke ndĩmĩgerie. Na nĩ arorĩte, nĩ athiĩte, nĩ arathiĩte mũno mwanake ũcio. No Ngai ũrĩa ekĩte Simon, tuone matokeo, tũtige kwaria ũhoro wa andũ gũthiĩ, twarie matokeo. Matokeo nĩ maya. Mwanake ũcio thaa ici tũraria nawe, anyandĩkĩire akĩnjĩra mimi nimelala kama mtoto mdogo. Na ũira ũcio nĩguo arutire Sunday. Atĩ mimi nimelala kama mtoto mdogo, maroho matina ngora. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ mwanake ũyũ mũkenetie rĩ, nĩ tondũ wĩra ũcio atararĩ naguo rĩ, nĩ gwĩtĩrwo na aretĩirwo wĩra. Rĩu arĩ wĩra. Nĩwona? Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũmũkenetie mũno mwanake ũyũ rĩ, nĩ kũhona kũrĩa ahonete. Tondũ nĩ mũhonu. Aracoka aranjĩra atĩrĩrĩ, na toro ũguo apostle, niĩ ndĩ ndarĩ mũteng'eri. Ngũgĩtuĩka ndĩ mũrwaru, ngĩthimwo mũno mĩrimũ yothe thibitarĩ, gũtirĩ mũrimũ wonekaga, no ndagirio gũteng'era. Ndĩramwĩra nĩ ũgũcoka gũteng'era. Mahenya maya ma bũrũri. Nĩwanyita Simon? Tondũ matokeo me bata mũno. Mũthikĩrĩria matokeo me bata mũno. Mũno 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 mũno. Na nĩkĩo niĩ Ngai andũmĩte ihinda rĩrĩ. Na andũmĩte nĩ tondũ wa andũ ake, ti tondũ wa andũ a mũndũ. Ndirĩ na bata na andũ a mũndũ, ndĩ na bata na andũ a Ngai. Andũ a Ngai na ti andũ othe. Ngai akonektaga mũndũ na andũ ake. Mũndũ ũgwĩtwo Simon. Harĩ mũtumia ngoretwo ngĩhoera mũno. Kwao makuaga andũ aingĩ mũno mwaka ũmwe. Aranjĩraga niĩ na family tũtigĩte andũ acio atatũ. Na nginya ũmwe thaa ici arĩ thibitarĩ nĩ mũbuaci waku mũnene mũno. Arĩ ndĩronire kwandĩkĩire hau. Koguo rĩ, anyoneire o gũkũ gwaku. Nĩguo. Na thaa ici rĩ, ohoretwo nĩ Ngai makĩria ya maita mana. Koguo nĩ ndĩramenya mĩrimũ ĩyo ĩmaninaga ndĩkamanina rĩngĩ. Amen. Harĩ mũndũ ũngĩ nake ũngenetie mũno Saimo. Wohoretwo nĩ Ngai. Na mũndũ ũcio nake ararĩ na ngarari nyingĩ mũno andũ arĩa mendaga kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ ũkũruta wĩra ũũ. Ndũĩ kwa andũ mendaga kuonia mũndũ ũrĩa kũruta wĩra na hunjia matiendaga kuonio ũguo nĩ ta nĩ hunjia wĩra-inĩ waku niĩ ta rĩu hana ũkũnda. Nginya nani ngũka ndĩnyihĩtie tondũ ndĩ gwaku. Nĩwona? Na nĩ njũĩ ũrĩa ndutaga wĩra wakwa. One. Rĩu na niĩ rĩ, na niĩ nyendete ũguo. Nĩguo. Ngai angiuga ũmũthĩ oima moko na igũrũ ndĩmũrathime rĩ, tiga kũgĩa na nganja. Ira Simon niĩ ona ndaigĩra deliverance kũrĩa ũthaya andũ anini mũno. No Ngai ũrĩa tũrerĩirwo rĩ. Nĩguo. Ũngĩmaka mũno atĩ niĩ nginya kũrĩa ngomaga kũrĩa ũthaya rĩ, rĩrĩa ndĩ kũrĩa ũthaya rĩ, mũndũ ũcio aranjĩrire ũgĩka crusade gũkũ. Nĩguo. Ndũkanarĩhe nyũmba ĩno kana nĩ wiki igĩrĩ ũgũikara. Nĩ niĩ ngamĩrĩha. Mũndũ niĩ na andũ tondũ hinya ũrĩa ũrarĩ kanitha-inĩ rĩ, ndũrarĩ wa kawaida. Nĩguo. Na Saimo kĩrĩa gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo rĩ, nĩ Ngai ũrarĩria andũ. Nĩguo. Na aramera atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo wĩtukanĩtie atĩa rĩ, Ngai nĩ arohora andũ. Nĩguo. Saimo tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgũcera nginya haha Rũirũ rĩ, na kũrĩa ũthaya rĩ, niĩ njugaga maũndũ Ngai atekaga. Ndakwĩra ciama kuma ndoka haha nĩ njĩkĩku, ciama makĩria ma 200 ũguo rĩ, ti kũrota. Nĩguo. Nĩ ũrĩa Ngai ekĩte. Na njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, mũtumia ũngĩ ndĩrakwĩrire ũrĩa ũrarĩ na mũrimũ wa kĩongo gũthĩnjagwo kĩongo. Thaa ici nĩ ahonire biũ. Nĩ wanjĩrire ũguo nĩguo nĩguo. Nĩwona maũndũ ti maũndũ Ngai areka. Nĩguo. Na ngwĩre mũtumia ũngĩ acio aumaga o Naikuru every Wednesday. Nĩguo. Nĩ ndarĩ atĩra. Agoka o ũthaya. Madam ũcio customer mũkawa mũnene mũno na ndũrarĩ na customer. By the way aranjĩraga nĩ kũhinga ndĩrenda kũũhinga. Ũmũthĩ ũyũ aranjĩrire customer nĩ icokete mũkawa-inĩ. Nĩguo. Kaĩ tũrakĩenda Ngai ũrĩkũ? Nĩũĩ kwĩ maũndũ Ngai ekaga onawe ũkaigua na ndũngĩũka haha ũgirie andũ maringĩrwo ciama nĩ Ngai. Atĩ ũmerage maũndũ marĩa njaragia haha atĩ nĩ ma maheni. Aca, nĩ Ngai wĩkaga maũndũ macio. Na tũrĩini kana nĩ ya Iburahĩmu na nĩ ndamuonirie ũguo. Nĩguo. Na ũhoro ũcio tũkũheana ihinda rĩa kinya. Tondũ nĩ niĩ ndaririe na nĩ ngoka gũtarĩria ũrĩa hana Saimo. Ũguo ũrĩa hana. Na ngwĩraga ciugo cia mũico iria njĩrire. Na cigatukana na ciugo ingĩ ndakwĩrire hĩndĩ ndambatĩte igũrũ. He hĩndĩ ndanogete nĩ wĩra ũyũ wa Ngai mũno Saimo. Nĩguo. Na he mũtumia wĩtagwo Priscilla wa kũrĩa ũthaya andũ nĩ mamũĩ wa harĩa Gatugĩ. Mũkũrũ warĩ mũcirika wa Army of Christ kũrĩa ũthaya. Nĩguo. Na nĩ ahurũkire. Na ndakuire nĩ kũhurũka ahurũkire Priscilla. Na hĩndĩ ndanogete mũno rĩ. O hena tofauti ya gũkua na kũhurũka. Mũno. Andũ arĩa makua rĩ, na niĩ igũrũ niĩ njugaga atĩ gũtirĩ. Igũrũ rĩkuo Saimo. Nĩguo. Na no wega njĩre andũ na experience ĩrĩa ndĩnayo. Na no twambĩrĩrie hau ndĩmahutĩrie. Nĩguo. Na ũhoro ũyũ heanaga rĩ nĩ wa Apostle Mary Gatemi arĩ wiki. Ti witũ tũrĩ ithuothe tondũ niĩ nĩ niĩ ngereire experience ĩno na ndĩmĩheanaga tondũ Jehova nĩ anjĩtĩkĩrĩtie maũndũ maya rĩu ndĩmarie na njokerie Ngai ngatho. Na andũ arĩa makoretwo makĩona ũhoro ũyũ nĩ wa ma. Nĩ ndakwa twĩna mic cia kũrĩa UK, twĩna rĩu speaker ya kũrĩa UK ĩrarehwo rũciũ. Okay, andũ nĩ mambĩtie kũgũra indo ciake. Nĩ marambĩrĩria rĩu kũndũmĩra indo kuma mabũrũri ma na nja rĩu. Na njokie ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa kuona kĩoneki kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩ nĩ kĩama. Na he madam ũngĩ ũngenetie mũno Saimo. Auga kĩrĩa tũkwendeire nĩ gũthera. Nĩguo. Nĩ ngwĩraga ũguo. Rĩu nĩ hĩndĩ nyonete. Gold. Mũtumia ũcio anjĩrire nakuo gũthera. Nĩguo. Rĩu ũhoro ũcio na gũtheka kũrĩa ũthekaga nakuo gũtũmaga twĩtoro atĩ maciĩkagĩra metoro cikaigwo hau ũguo. Nĩguo. Atĩ mũndũ acithikagĩrĩrie hau. Na he ũngĩ wahũrĩra thimũ anjĩra atĩ ambĩrĩirie one, ambĩrĩirie ya mũico, ambindwo ambie gũcoka na thutha kũrĩ icio ingĩ tuoete. Na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho. Ndiroya ũhoro ũcio ona kũnyenda kwanyu kwĩ na itherũ, nĩ ndĩracokia Ngai ngatho nĩ tondũ wanyu. Ona kũmũtuara, ona mũroka Kenya mũgoka mũkanjetha, Ngai witũ amũrathime. Ndikũmũgweta na marĩtwa no nĩ ngenete. Na njuge atĩrĩrĩ Simon, he mũtumia ũrarĩ na depression na nĩ mũhonu. He kana katararĩ kana gaciarirwo gatarĩ kogĩ na gatiranyitaga gĩthomo cukuru. Nyina arakonfirmire na mwarimũ ciugo ici atĩ mwana nĩ aranyita gĩthomo. Niĩ ndĩ mũkenu maũndũ marĩa Ngai ekĩte rĩ, Simon nĩ mahũnĩtie ngoro yakwa. Na mũtumia ũcio wĩtagwo Priscilla akĩhurũka. No nĩ ambĩte kanitha-inĩ akanjĩra atĩrĩrĩ, niĩ mamu nĩ ũkũnjĩtĩkĩria njuge kĩrĩa ndĩraigua ngoro yakwa kwenda kuga. Arĩ mũkũrũ na arĩ mau mau arĩ andũ arĩa oru ngati, koguo ciana ciake nĩcio yarĩ mũru mũno. No nĩ ndacokire mwenyewe niĩ ngĩmũthondeka agĩtuĩka mũtumia mwega mũno. Na nĩ athiaga akagũaga mũno tondũ arĩ kĩonje gĩa kũhĩngĩcithania magũrũ ũguo, na Ngai nĩ arũngire magũrũ make Simon. Koguo akuire arĩ mũndũ ũrũngĩtwo magũrũ. Mũthenya Sunday ĩmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ njiguaga Ngai ũrĩa ũkaga nyũmba ĩno ĩ kanitha-inĩ rĩu nĩ kuugaga, niĩ njiguaga ũrĩa Ngai okaga ĩ ngona nĩ kwagĩrĩire tũtee na guoya apostle mũtani mũkũrũ arie ũrĩa angĩenda. Ngĩmwĩra arenda kuga atĩa cũcũ, akĩnjĩra niĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ apostle, anjĩtaga mamu, mamu hĩndĩ ĩrĩa ngakoma rĩ, kũu kĩwanja-inĩ mwena ũrĩa gũkoragwo na thara gwake rĩu na gũkũ kĩharo-inĩ rĩ, thara ũcio wothe ũgakorwo weheretio, kũgiũrwo kũu augaga kũgiũrwo, kũgiũrwo gwĩkwo ũrĩa wĩkaga kanitha-inĩ, kũinwo ũrĩa woinithagia kĩgoco, kũinwo wega na thikwo wega, hurũkio wega, tondũ niĩ nĩ njũĩ Ngai wakwa kũrĩa ngakorwo thiĩte. Kĩmwaka nĩ wanjĩra ciugo nditũ cũcũ ĩ, icio nĩ nditũ. Akĩnjĩra ĩhĩ ndũkangirie ũreke ndĩyarie. Akĩnjĩra nĩ njĩrire mũhĩrĩga atĩrĩrĩ, niĩ ingĩgakoma na nyũmba ndikanaigua ũguo kwĩragwo atĩ angarĩ wa tene anga kĩ kanitha ĩrĩkũ, aca nĩwe ngwenda ũkahurũkia tondũ wa ũrĩa ngũĩ mĩaka ĩyo tũikarĩte nawe. Na tũgũikara mũno we arĩ wa mĩaka 72 hĩndĩ ĩyo, agathiĩ nginya 80. Ĩĩ. Na mũthenya ũmwe na Ngai nĩ akũhitha gĩkuũ gĩake, na arĩ wa mĩaka 80 nĩ ahurũkire. Ĩĩ. Na aciarirwo to ũmũthĩ Simon, thaa icio ithano na thaa mũgwanja, na akĩhũrĩra thimũ thaa thita-inĩ akĩnja nĩwe nĩ njiarirwo nĩ mũirĩtu wake wĩ mabũrũri ma nanja, na nĩ njiarirwo ndĩ mũthaka, arĩ mũthaka mũno o ta niĩ. Na rĩu niĩ nĩ ndera Ngai nĩ wega itekũmenya atĩ mũthenya ũcio rĩ agũikara o gĩtĩ-inĩ arĩa karanji rĩ akĩhurũka, ona ndekire ũndũ, akorirwo aikarĩte gĩtĩ-inĩ oro ũguo, makĩmwĩta nĩ athire. Ndakwĩra ũhoro ũcio nĩgetha ngũrehere wega mũno, tondũ andũ arĩa ega matikuaga gĩkuũ kĩa ruo, nĩ Ngai ũmahurũkagia wega. Na rĩu ngĩririkana ciugo iria njĩraga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ngĩenda ngahurũka rĩ, nĩ twathiĩ tũkĩmũthika wega mũno wega, ĩĩ nĩ tũkũmũthika ona tũkarigana, tondũ rĩu wendo wakwa nake rĩ warĩ mũnene mũno, nĩ tondũ andũ manyenda, niĩ andũ nĩ manyendaga, na nĩ ngũkwĩra gĩtũmi gĩa kwendwo Simon nĩ acirika akwa. Ĩĩ nyina wa mũndũ rĩ ndangĩhinga thikũ mũgwanja nĩ tondũ wa mũndũ. No mũtungatĩri waku rĩ nĩekaga ũndũ o wothe Simon, maica maku maume harĩa thĩna-inĩ. Rĩngĩ kwĩna andũ aingĩ mũno marĩ history yao nĩ makanga, no anyitana na ndungata cia Ngai rĩ, rũgano rũkambia rũgacenjia. Although Ngai nĩ akĩnjĩrĩte andũ amwe nĩ makĩnenehaga makambia kũruma ndungata icio cia Ngai, na ũhoro ũcio Jehova ahena ũritũ mũingĩ mũno, no ndikwaria niĩ mũno atĩ andũ nĩ marutagwo handũ haraihu nĩ ndungata cia Ngai mũno Simon. No akinya harĩa igũrũ rĩ, ona no arume ndungata icio. Ngai na nĩyo yamũrutaga. Ĩĩ no nĩyo ĩtũmire mũndũ ũcio akinye handũ nĩ Ngai yes, no nĩ through kũgerera. Amĩhũthĩra. Ĩĩ. Nĩguo. Nona ta rĩu niĩ nĩ ngũcokagĩria ngatho Nĩguo. tondũ platform yaku ndĩ na arata erũ. Ĩĩ nĩguo. Harĩ niĩ ndũngĩriganĩra Ĩĩ nĩguo. tondũ hena ũndũ harĩa andũ aku we wethire na mĩnoga yaku Ĩĩ nĩguo. na niĩ ngoka tũga connect nao. Very Ithe ũcio ti ũndũ wa gũtĩo. Ĩĩ nĩ ma. Rĩu ti wega kũriganagĩrwo atĩrĩrĩ, he mũndũ wahoire Nĩguo. nĩgetha onawe ũkinye handũ. Na nĩ arata akwa aingĩ rĩ, kana andũ arĩa ndĩ nao kũrĩa ũthaya cirika akwa rĩ, nĩ manyendete mũno. Nĩguo. Na ndĩragĩa gũkũ rĩ, nĩ manyendete mũno. Ta rĩu he wĩtagwo Eunice, anyendete mũno. Okay. Nĩkĩ? Ndakwĩrire okire kanitha nginya atethambĩte mwĩrĩ. Ehe. Nĩ ũndũ ũrĩa turagwo nĩ mwĩrĩ na ti mwaka ũmwe kana ĩrĩ kana ĩtatũ. Okay. Anjĩraga nĩ mĩaka 7. Koguo nĩwaigua nginya nĩ mũndũ wa taxi wamuoire akĩmũingĩria ngari nĩgetha amũrehe. Ĩĩ nĩguo. Rĩu ũrenda kũnjĩra mũndũ ũcio ndekũnyenda? Nĩ egũkwenda. Ĩĩ, ndangĩaga kũnyenda Nĩguo. tondũ he handũ ndĩmũrutĩte. Nĩguo. Na ngacoka ngamatua ciana ciakwa cia kĩroho Ĩĩ nĩguo. tondũ ti cia mwĩrĩ. Ĩĩ nĩguo. Ciana icio ciakwa Saimo rĩ, nĩ njugaga nĩ akwa Ĩĩ nĩguo. tondũ ũrĩa tũikaraga nao rĩ, nĩ tũkoragwo tũnyitanĩte. Kũnyitana kũu rĩ, maguta namo nĩmo meitĩkagia. Ĩĩ nĩguo. Magaitĩka ũguo magokĩria mũndũ ũcio, magathiĩ akahona, Nĩguo. agathiĩ ũguo, mũtarutaga wĩra akagĩa wĩra, ũguo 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 ũguo. Rĩrĩ rĩngĩ rĩ, nĩ ũrĩcera woe nyamũ ĩmwe ĩ, Ĩĩ nĩguo. wĩiguĩre. Ĩĩ nĩguo. Tondũ ti wega gũkiuga maũndũ mothe. Mũndũ akwĩre atĩrĩrĩ, twamenyanire na apostle hana atĩa na rĩu hana atĩa. Twarĩ na ũhoro ũcio ira kũrĩa kanitha-inĩ, Okay. ageni makĩrwo nĩ arĩa angĩ. Twamenyanire na apostle Mary Gatemi. Niĩ hana ũũ ndĩ na gĩbaũ mũhuko na nĩkĩo kĩarĩ kĩa maguta gĩa kũrĩa na gĩa maũndũ mothe. Ĩĩ nĩguo. Na ũmũthĩ Ngai ekĩte ũũ. Ĩĩ nĩguo. Koguo ndungata nĩ tũkwendekana, niĩ hakwa nĩ nyendete kwendwo. Nĩguo. Na he mũtumia ũranjĩra ciugo icio aranjĩra atĩ tũkenaga nĩ ũguo ugaga nginya ndwendaga gũtungata wĩ mũthĩni. Ĩĩ nĩ Ĩni, ũru, nĩ niĩ ũru. ndikwenda tondũ ndikwenda kuonia andũ atĩ ndĩratungata Ngai ũtekaga. Ĩĩ nĩ ma. Ngai niĩ ndungataga Ngai wĩkaga. Nĩguo. Na hĩndĩ ĩrĩa we ũranyitĩrĩra rĩ, nĩ ngũhota ona wa andũ arĩa ndĩratungata makona Ngai ũrĩa ndungataga, Ĩĩ nĩguo. ũrĩa aigana. Ĩĩ nĩguo. Tondũ thĩna Simon nĩ roho na nĩ mũũru. Nĩguo nĩguo. Tũcoke harĩa nyuma, maũndũ macio nĩ roho wa Ngai ũkĩmarehaga. Ĩĩ nĩguo. Na mũtumia ũcio rĩ, cũcũ ũcio nĩ akomire. Okay. Na arĩkia gũkoma rĩ, Priscilla nĩ akĩhurũkire, tũkĩmũhurũkia tũkĩrĩkia mathiko make. Mathiko metanĩtwo nĩ Ngai. Nĩguo. Ĩĩ, andũ nĩ moĩ ũhoro ũcio harĩa Gatugĩ. Okay. Na nĩ ngwĩraga na ndamũthikĩra na nguo ya white. Ĩĩ, na tiga mbica ĩyo nĩ ndĩkũmĩrora kana ĩ kũu YouTube, he tũnyamũ ndaikagia ũguo ũguo tene ite, na nĩ njũĩ no korwo ĩ kũu. Ndamũthikĩra na nguo cia white. Okay. Ndatumire nguo Saimo, ĩtarĩ ya andũ, ĩtarĩ ya mathiko kana kĩ. Okay. Ndekĩrire nguo ya white ĩna ihũa haha. Okay. Na ngobia thaka mũno nĩ kwenda Priscilla. Okay. Nĩ twamũhurũkirie na ũhoro ũcio warĩ wa goro mũno. Nĩguo. Na tondũ ndiũĩ gũthiĩ gũcoka mbĩrĩra-inĩ rĩ, niĩ ndiũĩ ũguo rĩ, mbĩrĩra-inĩ ndirĩ ndagĩcoka Okay. tondũ nĩ njũĩ kũrĩa thire. Ĩĩ nĩguo. Rĩu ndakũhe ũhoro ũcio nĩkĩ? Tondũ nĩndĩrenda gũkuonia kũrĩa kwa Ngai rĩ, gwĩ kuo. Nĩguo. Na mũthikĩrĩria niĩ ndoka gũkũhe ũhoro wakwa nĩgetha ũmenye Ngai ũyũ arĩ kuo. Na inyuĩ mũrenda, kwa andũ maroka nginya makahonoka rĩa kerĩ. Mũndũ akaigua nĩ akwenda kũmenya Ngai ũyũ wega, Ĩĩ nĩguo. na nĩ ndĩracokia Ngai ngatho, na Ngai nĩ akũhe hinya na ngitĩre kũrĩ thũ cia ũhoro ũyũ. Ĩĩ nĩguo. Nĩ tondũ niĩ njaragia maũndũ marĩa meku. Mũtumia ũcio rĩ, niĩ rĩmwe na niĩ rĩ, o ndĩ kũu Othaya rĩ, ngĩona ta ahunjia mokagĩrĩrwo mũno Simon. Okay. Ngĩra Ngai niĩ ona hau ndakinya rĩ, ĩnduga atĩ kũu gũthiagwo nĩ kwega mũno, niĩ ngua. Okay. Ndĩrĩ ndĩgũthiĩ. Aya. Na nĩ ngũthiĩ. Nĩ ndakinya handũ ndaigua rĩrĩ. Ndatunyĩtwo kĩwanja handũ Simon gĩa kanitha. Atĩ? Na kĩwanja kĩu ngũtunywo atĩrĩrĩ nĩgetha njigue ta mũndũ ona thĩinĩ nĩ akua ngoro. O ũmũthĩ ndakuaga ngoro, ona ũngĩrumana ona wĩke atĩa, mũndũ ũcio agĩaga na hinya o mũthenya. Tondũ nĩ ndacokire gũthoma Bibilia wega ngĩona atĩrĩrĩ, Jesu agereire maũndũ marĩ maingĩ mũno na kuonekanaga ta atarĩ mwana wa Ngai. Okay. Ona athĩnjĩri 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 maretagwo nĩ mareganaga nake. Ĩĩ nĩguo. Koguo ndathoma ũhoro ũcio rĩ, nĩ ndacokire ngĩgĩa na hinya mwerũ. Ĩĩ nĩguo. Ũmũthĩ ndingĩkua ngoro ona ũngiuga kĩ. Ĩĩ nĩguo. Niĩ ndatunyirwo kĩwanja Saimo, mũtumia mwene kĩwanja kĩu rĩ, anyendeirie 2,500,000 gĩa kanitha. Na tondũ tũtiarĩ na mbeca rĩ, ngĩmwĩra ngũthiĩ bengi ngombe mbeca, tũrĩhage bengi kahora. Okay. Nona? Rĩu rĩ, gatagatĩ ka niĩ gũthiĩ bengi na bengi kũnjĩra ũrĩa ngwĩka maũndũ marĩa ngwĩka nĩgetha ĩhe mbeca rĩ, kĩwanja nĩ kĩarĩ kĩhurie. Gĩkĩgũrwo nĩ mũndũ. Kĩagũrirwo 5 milioni. Na warĩa mekire ũguo, ndikwenda gũtinda ngĩaria mũno. Okay. No nĩ mekire mũtugo ũcio, tũtikaiye kanitha hau. Okay. Rĩu mũtumia mwene rĩ, nĩ akĩnyendete mũno, mwene kĩwanja. Koguo rĩu okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Apostle, rĩu rĩ, rĩu ciana na niĩ nĩ tofauti. Ciana ciake rĩ, nĩ cigũrũkirio na 5 milioni. Nake we rĩ, nĩ arenda Apostle ake kanitha handũ harĩkũ, tondũ nĩho ndakĩte kanitha. Okay. Ĩĩ. Rĩu rĩ, twakĩte kanitha ĩyo Simon tũtegũte tũgĩthama. Okay. Tondũ twarĩ nĩ tũkũgũ. Nĩ mũkũgũra. Koguo nĩ twakorogete o mweri-inĩ ta ũcio. Ĩĩ, nĩ twakorogete, nĩ twagĩthondekete kĩwanja kĩu wega. Rĩu ngĩcoka gũcoka kũigua atĩ kĩwanja nĩ kĩragũrwo rĩ, nĩ ndaiguire niĩ ndakua ngoro na ngĩũria Ngai, ithe toyũ wanjĩrĩte handũ hena thara na mũraika waku akĩharũka kuma igũrũ agĩthiĩ akĩnjĩra kĩwanja kĩ haha, akĩnjĩra ĩni no tige gũkua ngoro, nĩ ngũka gũgũteithia. No mũndũ wa na thĩinĩ rĩ, nĩ ahũrĩtwo mũno na nĩ akuĩte ngoro mũno. Okay. Niĩ ũtukũ ũcio rĩ, mũtumia ũcio ahe rũgano rwa kĩnja ciana nĩ cikĩrirwo nĩ kĩwanja nĩ mekuongererwo mbeca rĩ, ciana ikĩgũrũka Nĩguo. ikiuga yarie na apostle ũcio, ĩĩ kĩwanja korwo nĩtũrongererwo mirioni icio rĩ, we mami tiga maũndũ maingĩ, mbeca nĩ mbeca. Ĩĩ nĩguo. He nĩgegũthiĩ na nĩokire harĩ niĩ mũtumia ũcio na nĩ ndamũrathimire. Okay. Na akĩnjĩra ndoka ndungata ya Ngai gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ciana tinie Ĩĩ nĩguo. na hoya ũndathime na niĩ ngũkũhoera Ngai nĩ agũkũhe handũ hangĩ. Kaũndũ kau gatiarĩ kahũthũ. Ĩĩ nĩguo. Simon, Ehe. tondũ plan yakwa yarĩ rĩu bengi rĩu yarĩ hakuhĩ kũhe mbeca tũrĩhage. Ĩĩ nĩguo. We niĩ ndakua ngoro mũndũ wa na thĩinĩ Simon rĩ, ona Nĩguo. ndiathiaga kanitha rĩ, no ndathire nginya ngahingũra biacara kũndũ gwĩtagwo Rũrũgũti. No. Ĩni, Ĩko nyene ĩkĩte maũndũ maingĩ. Ĩĩ. O hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ kũhingũra. Andĩ maũndũ maingĩ, maũndũ marĩa ndĩ ngwĩraga Bibilia ĩkũihũra na tũthiĩ na mbere. Ũgĩthiĩ kũhingũra biacara. Ndathire Rũrũgũti. Rũrũgũti Andũ a nĩkũ? Rũrũgũti nĩ manjũĩ na kũu thaya wambate ũgere ha Gĩbakĩ rĩu mũciĩ gwake ambate na kũu rũgongo. Okay. Ah, niĩ nderire Ngai hau Rĩu ndakinya wathiĩ rĩ, kũhingũra biacara ya kĩ? Ya nduka ngũhingũra biacara ĩ na cirio na iratũ na andũ ciothe marĩ ndukanu. Ndendagia ũguo nginya onani ngaigua ndĩ mũrathime. Ehe. Rĩu harĩa twahĩtaine na Ngai rĩ, gwakinya mũthenya wa gũka gũtungata andũ rĩ, niĩ ndironeka. Okay. Na biacara ĩkĩgĩire cama. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ ndakarire. Ĩĩ. Niĩ ndathire Rũrũgũti ngĩhingũra biacara. Nĩguo. Andũ a Rũrũgũti nĩ mũramenya. Biacara ĩkĩgũrwo Simon. Nĩguo. Ĩkĩgũrwo. Ngĩigua niĩ ndĩ mũrathime. Nĩguo. Tondũ mũndũ aroka harĩ niĩ rĩ, kumbe nĩ maguta maramũgucĩka. He, ũhoro waku ĩ, njiguaga gũikaikara wanyenderia ĩ haha ĩ, ũguo. Okay, okay. Nĩ magũraga. Nĩ ngwĩraga nĩ ndĩ ũndũ ũcio wa biacara mũno. Na andũ arĩa ndathimĩte a biacara, tiga arĩa ndathimĩte nĩ ũndũ wa gũka kanitha-inĩ Simon. Ona andũ arĩa maugaga nĩ mekũruta gĩcunjĩ gĩa 10 thimũ-inĩ rĩ, niĩ nĩ mekĩrĩte ũira ũrĩa Nĩguo. Ngai angĩka. Nĩ ndĩ kĩrathimo kĩu mũno gĩa biacara na gũtheremia andũ. Okay. Niĩ rĩu rĩ, nĩ ndathiĩ Rũrũgũti ndambĩrĩria wĩra. Ndĩ kũu Rũrũgũti Ngai nĩho okĩire. Okay. Akĩnjĩra atĩ kanitha-inĩ andũ maragwetha, Ĩĩ, we ndũrĩ kuo. ndũroneka. Rĩu ũkwenda twĩke atĩa? Ngĩmwĩra niĩ ngwenda gũtiga wĩra waku ngahũre biacara. Ĩĩ nĩguo. Akĩnjĩra aca, niĩ nĩ ndagwĩtire na nĩ ndagwĩtire. Nĩguo. Niĩ na mũndũ wa na thĩinĩ nĩ mũtihangie mũno, kaũndũ kau nĩ kahũrĩte mũno. Okay. Niĩ ndathire gwakwa nyũmba, ndathiĩ nyũmba rĩ, nĩ ũtukũ ũcio rĩ, ngĩigua ndakoma ndĩ mũndũ no nona mũndũ ona ahoyaga Ngai ũguo kuga maũndũ marĩa mothe wonire mega na moru ũgakĩra Ngai. Niĩ ona ndirĩ na cuguri. Ĩĩ, no ngiuga niĩ ndĩ mũnogu. Niĩ ndona mũthuri wakwa njũĩ ngamwĩra niĩ ndĩraigua ndĩ mũnogu no tungata. Ĩĩ nĩguo. Tondũ rĩu rĩ, ta wĩũrie mĩnoga ĩrĩa yothe na mbeca iria twaitĩrĩire harĩa. Rĩu ũhoro ũcio rĩ, niĩ nĩke ngwĩra ũtukũ Simon rĩ, Ĩĩ nĩguo. niĩ ndekorire ndĩ kũu igũrũ. Atĩ? Ndiũĩ kũu kũngĩ ũrĩa kũhana ĩ. Tondũ nĩ ngĩigua andũ matarĩria nao makauga ũrĩa makĩonire nyũmba cia thahabu, niĩ ndiũĩ ũguo ĩ. No ngwenda kuga harĩa ndonire. Nĩguo. Niĩ ndonire atĩrĩrĩ. O hau reception nĩho niĩ ndekorire. Tondũ ndekorire. Ĩ rĩu nĩ kĩoneki-inĩ. No kĩoneki gĩkĩ rĩ. Rĩu nĩ kĩoneki ũririkane gĩkoragwo kĩ ũhoro real. Ĩ nĩguo. He kũrota, kũrota nĩ kĩroto. No kĩoneki nĩ maũndũ marekĩka. Ĩ nĩguo. Niĩ ndakĩingĩrire kũu rĩu bũrũri wa kĩoneki. Ngĩthiĩ o matu-inĩ. No ndekorire ndiũĩ ngĩti ndahingũrĩirwo rĩ, rĩu ndingĩtarĩria mũndũ ngwĩre. No nĩ ndekorire he mũtumia warĩ hau na nguo cia white. Rĩu niĩ ndiũĩ kana nĩ mũtumia kana nĩ mũraika warĩ mũtumia kana no ndiũĩ, no ndakwĩra arĩ mũtumia na arĩ mũhumbĩre kĩongo na arĩ na nguo cia white na ndamũkorire hau reception tondũ nĩ ndirikanaga harĩ na gĩbuku kĩarĩ kĩnene mũno Simon, kĩnene gĩbuku kiumĩte ta hau nginya ta haha, kĩnene mũno gĩbuku. Rĩu anjũririe atĩrĩrĩ, we woka atĩa ndũnakĩhingũrĩrwo ngĩti na nĩ atĩa woka gũkũ na ndũrĩ mwĩtĩ? Ĩ nĩguo. Ĩ ngĩmwĩra ĩhĩ niĩ ndoka ĩ tondũ ndĩ mũnogu. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, aragia kwĩ ũguo tũraria nawe, akĩnjĩra ndũrĩ mwĩte gũkũ tondũ matathi maya ũrona haha rĩ ena list ya andũ arĩa marambata. Andũ arĩa makomaga marĩ atheru rĩ ena list yao. Koguo rĩ niĩ ndathiĩ atĩa? No nĩ ndacokagĩra maita merĩ matatũ ngamwĩra niĩ ndĩ mũnogu. Anjĩrire atĩrĩrĩ, wĩtagwo atĩa? Na nguona kũu rĩ ngĩigua erwo atĩrĩrĩ na rĩtwa etha rĩrĩ, etha capital M. Nĩguo erirwo. Ngĩmenya capital M nĩ rĩtwa rĩakwa Mary. Na rĩrĩa rĩngĩ nĩ Mũmbi, koguo ithe ti Mary Mũmbi, nĩkĩo njĩtagwo Apostle Mary Gatemi. Rĩu rĩ ekire na kara ũguo kĩbuku kĩnene mũno mũno, kara gĩikũrũka akĩnyona na ngĩona rĩtwa rĩakwa Simon Mary Mũmbi. Nĩwona? Ai ngĩrigwo ĩkaĩ kũndũ gũkũ ndĩ nĩkũ? Na ngĩrora wega ngĩona akĩnjĩra nĩwe Mary Mũmbi. Ngĩmwĩra ĩĩ. Akĩnjĩra ai no ndirona wĩ mwĩte gũkũ. No ingĩra hau ũguo ũhoro waku nĩ ũgũcugurikĩrwo. Niĩ hau ndĩrerwo nyingĩre ũguo rĩ, niĩ ndaingĩrire hau ũguo Simon, ngĩingĩra mũrango warĩ hau ngĩona nĩ wehingũra ũguo ngĩingĩra, no gũtirĩ mũndũ wanyamũkĩrire. No niĩ ndonire andũ aingĩ mũno makomete kũu mahurũkĩte na kaũndũ kau gakĩngenia mũno. Ngĩona andũ aya rĩ hihi nginya macuka nĩ ma white nginya kĩ andũ aya mahurũkĩte gũkũ wega itanda-inĩ. Nĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ka andũ aya maikaraga maica mega atĩa na mahurũkaga wega atĩa? Ĩ nĩguo. No gũtirĩ ũranjarĩria na othe Simon gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩa ũrandora ũguo ona ũcio. Nĩguo. No othe rĩ marorete na kũrĩa ũguo rũthingo-inĩ na kũrĩa marorete mwena ũrĩa ũguo na gũtirĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ karibu kana kĩ. Rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ndaingĩra ngĩrigwo ĩ rĩu ngũthiĩ kũ? Kana na niĩ ngũthiĩ ha gĩtanda kĩmwe gĩa ici? Ĩ nĩguo. Niĩ ngĩrigwo no ngĩikara hau. Acio amwe marĩ kũu maugire atĩrĩrĩ, na wandirikania ndaririkana maũndũ macio ndamenya nĩ ngũkũhe kaũndũ kangĩ nako o kahana oro ũguo. Na maũndũ maya ndĩraria ũhoro wamo rĩ, nĩ kĩoneki ũrĩa mũndũ akomaga, wona wakoma rĩ, ithe ndũrotaga kana ũkona cioneki. Cioneki niĩ nĩ ngĩciarĩrwo gwakwa rĩ, nĩ andũ nĩ monaga. One. Na cioneki. Nĩguo. Ũkona mũtumia arũgama. Nĩguo. Ndona ndona ndona. Exactly. Ĩ cioneki. Na cioneki rĩ, Nĩguo. nĩ kĩndũ gĩkuhĩrĩirie ũndũ ũcio ũrekwo bũrũri wa kĩroho. Nĩguo. Wĩkagwo bũrũri wa kĩroho. Na kĩoneki gĩtihĩtagia. Gĩtihĩtagia. Kĩroto. Nĩwona? Ona no one atĩrĩrĩ, tuma na post haha rĩu nĩ ũtukũ ũrona. Na ĩkĩrĩte nguo ĩhana ũũ, na njũke ĩhana guo. Kĩu nĩ kĩoneki. Rĩu niĩ mami witũ arĩ ngwĩciria arĩ mũthemba waku. Tondũ mami witũ nĩ akĩonagio rĩu cioneki ta icio. One. Ĩ na agakwĩra ũndũ na ũgakora haiya. Nĩguo. Ĩ nĩ akĩrĩ guo. Nĩguo. Na cioneki nĩ kĩndũ kĩega mũno. Na ũkĩheagwo cioneki nĩ Ngai rĩ, na niĩ na kĩheo nyingĩ. Na kaĩ ĩyo nĩ level igũrũ mũno. Ah, niĩ heagwo nyingĩ. Ona ndĩragĩkure nginya gũka gũkũ Rũirũ. Niĩ ndarĩrio nĩ Ngai na mũgambo ndĩ bara. Nĩguo. Itagĩũkaga rũirũ. Macio ndo ndĩrĩkũhe. Ĩĩ nĩguo. Nĩguo. Tũcoke harĩa rũgano rũrũ nĩ rwega ĩ. Tũcoke harĩa rĩu hakĩoneki kĩrĩa. Niĩ rĩu rĩ, rĩu naigua rĩu nĩ Priscilla nĩ ndamũ rĩu ũrĩa arĩa makĩanĩrĩra atĩrĩrĩ kũu rĩu. Rĩu harĩa kũrĩa maikarĩte thĩ makomete. Makomete akiuga atĩrĩrĩ. Mũndũ ũyũ ũngĩmwamũkĩra tondũ tũtiramwenda rĩ. No Priscilla. Oh, mũndũ ũrĩa ũngĩmwamũkĩra. Kũmwamũkĩra. Okay. Priscilla rĩu nĩ maraga kũnyamũkĩra nĩkĩ Saimo? Nĩ tondũ niĩ ihinda rĩakwa rĩa kũhurũka rĩ rĩtiarĩ rĩkinyu, nĩ niĩ ndĩreboci kuga nĩ nogire. Atĩ no Priscilla? Niĩ ndaiguire kwerwo no Priscilla nĩwe moyaine wega. Ehe. Ũririkana Priscilla, ndiramenya nĩ Priscilla ũrĩkũ, ngũcoka kũmaka mũgambo wa cũcũ ũcio ũkĩaria. Haya. Kũrĩa igũrũ. Okay. Nĩ twanyitana? Ĩĩ. Ĩĩ. Niĩ rĩ, ngĩona gũtirĩ mũndũ ũthiĩ ũguo na ũmwe ũguo ndĩramenya, ũmwe. Na gũtirĩ mũndũ ũranjĩndorera kana ngĩmenye mothiũ mao. Gũtirĩ. Priscilla ndegũka Saimo atĩ ũguo, arĩ ũguo atĩ andorete ũguo. Nĩguo. Aca. Ehe. Priscilla okire na kĩhutatĩ. Atĩ kĩ? Na aroka ũguo na kĩhutatĩ ũguo na thutha nĩkĩ? Tondũ kumbe nĩ akũnjĩra gĩtũmi gĩa gũka atĩa. Okay. Niĩ ngĩona mũndũ aumĩte itanda-inĩ iria cia harĩa gatagatĩ-inĩ ũguo. Okĩte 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 na aroka ũguo Saimo. Rĩu nĩ gũkoma makomete kũu. Ĩĩ arĩa nĩ gũkoma makomete. Ĩĩ. Okay. No Priscilla rĩ, oka arorete na thutha ũguo. Niĩ ndamũrora ngona haiya ũyũ rĩ, ũyũ ũretwo Priscilla rĩ, nĩ ta cũcũ mũhiano wake. Okay. Yani rĩu ũrĩa aroka ũrĩa oye mũkuhĩ ũguo. No aretwo Priscilla nĩ egũka rĩu na njarĩrie. Akinyĩte haha rĩu mbere yaku ũguo, haha rĩu mbere yakwa haha ũguo rĩ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Mam, Apostle Mary no gwĩtire gũkũ na tũtirakwenda gũkũ. Okay. Saimo. No maũndũ mangĩ ona wona twaragia ũguo rĩ, nĩ matũmaga tũrike ningĩ mũno. Ĩĩ nĩguo. Akĩnjĩra gũkũ tũtirenda mũndũ tawe. Ehe. Ngĩmũria nĩkĩ? Niĩ nĩ nogete mũno. Akĩnjĩra nĩ ũrandirikana, mũgambo nĩ ũrawũigua. Hĩndĩ ĩyo rĩu ndarakũrora. Ndarandora rorete na thutha ũguo. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ mũgambo rĩ, ndĩraigua tarĩ ndamwĩtaga Priscilla, nĩ ndamũnanagia ũguo kanitha-inĩ. Ndĩraigua tarĩ Priscilla cũcũ ũrĩa wana kũrĩa Gatugĩ. Ĩĩ nĩguo. Akĩnjĩra nĩ niĩ wanyonirie ũhoro wa Ngai wega. Na niĩ ndarĩ ngati, andũ arĩa metagwo mau mau iria cietagwo ngati, arĩ ũmwe. Ĩĩ. Koguo arĩ mũru mũno. Na nĩ wathondekire ngĩtuĩka mũndũ mwega na ngĩenda Ngai. Na kũhĩtũkĩra we rĩ, nĩ menyete Ngai ũyũ na nĩ menyete Ngai wega. Na nĩkĩo ndahurũkire, ndiakuire gũkũ nĩkuo ndokire. Hĩndĩ ĩrĩa ndahurũkire kũrĩa gwakwa rĩ, nĩ araika manjoire ngĩrehwo gũkũ roho wakwa wĩ mũtheru. Niĩ rĩu nĩ roho wakwa ũraria naguo. Mwĩrĩ nĩ wabuthire kũrĩa thĩ. No rĩu niĩ roho wakwa nĩguo ũraria, ndokire kũhurũka gũkũ. Na tũhurũkaga gũkũ tũgĩetagĩrĩra andũ arĩa atheru. Na ithuĩ nĩ ithuĩ timu ĩrĩa ĩhoyagĩra andũ arĩa marutaga wĩra wa Ngai wega tawe. Nĩ tũkũhoyagĩra mũno. No tũtiragũbatara gũkũ ihinda rĩrĩ tondũ wĩra ũcio ũrutaga rĩ, ũguo wahotire gũtũma nginye gũkũ rĩ, no ũngĩ ũngĩahotire kũndeithia. Koguo tũtiragũbatara gũkũ. Ngĩmwĩra aca. Rĩu hĩndĩ ũrahĩtĩria nĩ ũrauga ũru. Niĩ ndĩrenda kũhurũka o mũhurũka. Mũhurũkaga. Akĩnjĩra aca. Wĩra ũrĩa wĩ mbere yaku nĩ mũingĩ. Wĩra ũrĩa wĩ mbere yaku. Oh my. Nĩ mũingĩ. Na wĩra ũcio rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkaũruta. Nowe wiki ũkaũruta. Simon ngone nĩkĩ itarĩ mbara na mũndũ. Nĩguo. Eh? Nĩkĩo onaga ndirĩ mbara na mũndũ. Nĩkĩo onaga ndingĩũka njarie ũhoro wa mũhunjia ũngĩ. Nĩguo. Aca. Itakĩũĩ ũrĩa etagwo, etĩtwo. Niĩ ndiũĩ. Itakĩũĩ erirwo akinye igana muoyo-inĩ. Ĩ nĩũĩ nĩ ndĩ ithabu rĩa andũ nginya ngakinyia muoyo-inĩ. Ehe. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri yarehirwo live live ti kũrota rĩu. Ĩ nĩguo. Ĩ kũrĩa Othaya. Mũndũ agĩtũmwo nĩ Ngai kuma Kangĩma Iĩgo. Okay. Oka kanitha-inĩ agĩcenjia agĩtuĩka magego ma thahabu. Kũrĩa Othaya. Ĩĩ andũ aya ngoragwo na ira ingĩ. Ĩĩ ona nĩ marandũmire ira maranjĩra na menda ira tũgetagwo. Nĩguo. Ĩĩ tondũ makĩrĩ kuo makĩũĩ maũndũ maya. Priscilla twatiganirie atĩrĩrĩ Simon. Nĩngũkinya hau rĩu ngwĩre nĩkĩ gĩtũmaga njage kũrũa na andũ. Na nĩkĩo nyendaga kũruta ũtungata wakwa itarĩ na maũndũ maingĩ na itegwĩtukana maũndũ maingĩ na itarĩ mũndũ ingĩhũra. Na hoyagĩra andũ a Ngai mũno, nĩ hoyagĩra hunjia mũno. Okorwo wĩtĩtwo nĩ Ngai na mana roho. Okorwo ũrĩa ũreka nĩ Ngai ũgwĩtĩire. Niĩ ndĩhoyagĩra andũ acio mũno. Tondũ nĩ njũĩ hatarĩ ahunjia bũrũri wa Kenya Simon. Nĩ njũĩ nĩkĩ. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ tũtingĩrĩ na bũrũri. Nĩguo. No nĩ ũndũ wa andũ a Ngai acio matararaga toro. Nĩguo. Nĩ tondũ wa mĩoyo ya andũ. Na Bibilia ĩrauga wega atĩ tĩagai andũ acio mamũthaithanagĩrĩra acio matararaga toro na meimaga maũndũ maingĩ mũno nĩ ũndũ wanyu. Ĩĩ Nĩguo. Ĩĩ na andũ arĩa matũtĩaga Simon rĩ Nĩguo. nĩ ngũkwĩra ũrĩa mekagwo nĩ Ngai tondũ nĩ ngũkũhe maũndũ mangĩ merĩ. Ĩĩ nĩguo. Na niĩ rĩ Priscilla nĩ akĩregire biũ. Nĩguo. Akĩrega akĩnjĩra aca. Na no nĩ twakararagia nawe. Nĩ ndagũkararagia niĩ. Ngĩmwĩra aca. O ũguo itagũkararagia noguo naniĩ itangĩenda gũngararie. Okay. Ĩĩ ndatigire bunjo hau Simon. Niĩ ndiakararirie rĩngĩ. Akĩnjĩra nĩ ũgũcoka kũrĩa thĩ. Ũgatungate. Na ũtungata waku gũkũ matu-inĩ rĩ nĩ kĩndũ gĩ yani kimepewa value. Ũtungata waku gũkũ matu-inĩ rĩ o ũguo waumire o ũguo Ngai agũthondekire kuma wĩ kana ũguo noguo no mũthĩ ũrutaga wĩra wa Ngai ũrora ũroragwo. Okay. Hĩ ngĩmwĩra nĩguo ĩĩ ngĩmwĩra hĩ rĩu nĩ ngũcoka. Akĩnjĩra ĩĩ nĩ ũgũcoka. Akĩnjĩra ithe ndwaragia ũhoro wa ciama. Ithe ndwaningĩire ciama ndĩ kũrĩa thĩ ona niĩ ngĩona. Ithe ndiarĩ magũrũ matiathiaga ũguo. Ithe matiarũngarire. Ithe ndwanjĩraga nĩ gũgwĩka na gũgekwo. Ithe ndwanjĩra nĩ ngwakĩrwo nyũmba njega na ngĩakĩrwo. O ũguo ũguo noguo ndĩrenda tũringe kĩama haha nawe. Okay. Ngĩmwĩra atĩa? Akĩnjĩra no ngora nyona ũthiũ wakwa. Aca. Ingĩkũrora ũguo ndũngĩcoka kũrĩa thĩ. Okay. Ĩĩ. Akĩnjĩra ndũngĩcoka kũrĩa thĩ. Na rĩu rĩ nĩgetha ũhote gũcoka na ngĩti ĩyo rĩ kenguo nĩ atũgwĩka. Ĩĩ. Akire moko make Simon ũguo. Akĩmaiga rĩu ũguo na thutha ũguo. Okay. Akĩnjĩra moko-inĩ makwa rĩ he kĩndũ ũrona. Ngĩmwĩra aca ĩ moko-inĩ maku. Ngĩmwĩra nĩ ndĩrona rĩrĩ nĩ ndĩrona kĩndũ yani nĩwona ta maria maya metagwo rĩrĩ ta ma ta ndaramĩa. Okay. Yogati. Yogati. Ndonire iria ta rĩu. Okay. Moko-inĩ makwa. Rĩna cuba ta juice ta ici ũrona tũnyamũ ta tũtũ. Okay. Nĩwona kanyamũ ta kau. Rĩu ndiamenyaga yarĩ iria kana yarĩ juice. Okay. No yarĩ kĩndũ ta kĩu kĩarĩ moko-inĩ makwa. Akĩnjĩra taigĩrĩra moko-inĩ makwa. Ĩĩ. No igua roretwo na kũrĩa ngĩmũigĩrĩra moko-inĩ make. Agĩtheka akĩnjĩra ĩni ũkũndeheire kanyamũ gaka coka. Okay. Niĩ ndekorire gĩtanda-inĩ. Ũkĩhurumũka. Ũgĩũkĩra. Ngĩtuĩkĩra mũno. Mũno. Ngĩringaringa mũthuri wakwa ũguo. Ĩndĩ rĩu nĩ ndũĩ rĩu nĩ makire no nĩ ndaringaringire mũthuri wakwa ũguo rĩu nĩoĩ ndamũringaringa ũguo nĩ akoragwo akĩmenya harĩ ũndũ ndona mũritũ. Akĩnjũria nĩkĩ na tondũ ndiahotaga kwaria mũno rĩ ngĩmwĩra horere hanini nĩ ngũmwĩra no ahoere rĩu hoera agĩkĩambia gũkĩhoera. Nĩ twagĩũkĩrie tũgĩthiĩ metha-inĩ tũkĩaria maũndũ macio ngĩmwĩra kũrĩa nyuma ngĩmwĩra ũrĩa ndona ngĩmwĩra kĩoneki ũrĩa gũkũhanaga. Akĩnjĩra ĩ nĩguo ũkwendaga gũkua ũndige. Ngĩmwĩra niĩ ũhoro ũyũ anga wa twatunyirwo kĩwanja nĩ wandurĩte mũno. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Kĩndie kwaria maũndũ macio tondũ Ngai nĩaherithirie andũ acio mũno. Okay. Arĩa mokire gwĩka maũndũ macio moru gwĩkĩra nginya mĩgĩko kũu ĩkũhingania ũguo. Okay, okay. Na nĩ Simon Ngai akĩrĩ mwega. Na ndiũĩ kana ingĩamba kũrĩkia hau njuge atĩrĩrĩ. Nĩ ndacokire Kendeki ũhoro ũcio nĩgetha andũ magakĩmenyaga ona Ngai ũrĩa agĩkaga. Ndũkauge atĩ ũgũtũra magerio-inĩ mũthikĩrĩria. Aca. Ngai nĩ acokirie akĩ kuma mũthenya ũcio Ngai nĩ ahonirie ngoro yakwa. Na ngĩririkana atĩ rũrũ nĩ rũgendo. Na nĩ rũgendo rwa kũruta wĩra wa Ngai. Na rivenete Asante Master. Na nĩ rũgendo rwa kũruta wĩra wa Ngai. Tũgitĩrĩtwo nĩ Ngai andũ arĩa twendete Ngai. Na tũkĩhotanagĩrwo nĩ Ngai. Tondũ Ngai acokire ndathikana ndahe andũ ũhoro ũcio tondũ nĩ ndamaheirie ũhoro ũcio rĩ. Ngai anjĩrire o hĩndĩ ĩyo waheana ũhoro ũcio oya kamero kau wanĩrĩre na ihenya mũno. Na wanĩrĩre. Nĩ ũgũthiĩ ũmahe ũhoro ũcio wothe? Kanitha-inĩ. Nĩ ngũmahe ũhoro wothe. Ndirĩ kĩndũ itaheaga andũ akwa niĩ. Nĩguo. Maũndũ makwa Zaimo ona ndeti ĩrĩa manekwo. Mare na mũthuri wakwa. Nĩguo. Ũndũ wothe Ngai angĩnjĩra kana ageka twandĩkaga handũ ibuku-inĩ tondũ nĩ maũndũ maingĩ. Nĩguo nĩguo. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Ngai akĩnjĩra anĩrĩra kĩwanja nĩ ndaheana. Okay. Na gĩkagũrwo mbeca ici na kĩrĩ kwa mũndũ wĩtagwo ũũ. Okay. Aya. Nĩ Ngai ũkwanĩrĩra. Na nĩ mohoro ũcio nĩ wagĩgũturĩte. Nĩ wandurĩte nĩ wandaiguĩte tata itagũthiĩ rũgendo. Ahunjia nĩ mageraga wonaga mũndũ o rĩrĩ Saimo athondeka kĩwanja gĩa gũkombora. Nĩguo. O rĩrĩ ũthondekete kĩwanja ũgathondeka na mana mokaigua nĩ kĩendio. Ũkaheo mĩeri 3. Mĩeri ĩyo na hinya. Wĩra ũrĩa ũrutĩire hauma. Oi mwathani akĩndeithia haha ndĩ rũirũ. Tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo wĩna ruo. Nĩguo. Na Ngai nĩ agĩcokire rĩu akĩaria ũhoro ũcio na Ngai nĩ acokire agĩtũma mũndũ akĩendia pick-up yake Toyota njerũ agĩtũgũrĩra kĩwanja kũrĩa Othaya. Harĩa tũrĩ nĩ mũndũ wahũthĩrirwo nĩ Ngai. Njuge atĩrĩrĩ. Saimo kĩrĩa gĩtũmaga njage mbara thĩinĩ wakwa rĩ niĩ njĩtĩtwo nĩ Ngai. Nĩguo. Na mũndũ wĩtĩtwo nĩ Ngai Saimo rĩ mũndũ ũrathiĩ igũrũ ndarĩ mbara. Nĩguo. Mũndũ ũrathomithia andũ ũhoro wa Ngai ndarĩ mbara. Nĩguo. Nĩ tondũ magai marĩa mothe magayagwo thĩ ĩno kana andũ nĩ megũkwenda kana matigũkwenda mau nĩ magai ma Ngai. Nĩguo. Nĩwanyita? Kũrĩ andũ mwahingũrire YouTube nao Saimo. Nĩguo. Na ciao ititiũĩkaine. Nĩ ma. No tondũ Ngai nĩ abangĩte na itũmi ciake makutĩrĩ mazaka taririkana nginya thaa ici tũraria nawe nĩ Ngai wabangĩte nĩ ngakorwo haha. Angĩagire gũthondeka YouTube yaku nĩkĩ? No nginya angĩamĩthondekire. Na ndona maũndũ ũkoragwo wĩ process ya Ngai. Na nĩ nĩkĩo athondekaga ndĩ kairĩtu kanini. Na by the way tũirĩtu twakwa twa brigade tũkoragwo tũnyuĩte roho wakwa tũhunjagia. Nĩguo. Tondũ manyuaga kĩrĩa gĩthĩ ona he kangĩ kaigana ũguo getagwo Marvelous. Kahoni. Kaugaga ondokea ni mhubiri kwa barabara. Nĩguo. Nĩko getuaga ũguo. Kare kaugaga maũndũ na maũndũ macio nĩ mokaga makahinga. Nĩguo nĩguo. Nĩ mokaga makahinga. Ke ngwĩre ũndũ ũngĩ. Nĩguo. Tondũ ngwĩra ndĩ maũndũ maingĩ. Nĩgetha ũmenye kĩrĩa gĩtũmaga njage mbara thĩinĩ wakwa. Nĩguo. Uhuru Park. Ĩno ya Nairobi. Nĩguo. Niĩ ndiamĩũĩ. No ndonirio Uhuru Park ndĩ wa mĩaka 17. Ndĩ training ĩno ya apostle Mary Gatemi. Na ya gũtuĩka apostle. Ngĩonia atĩrĩrĩ. Ngai akĩnjũria atĩrĩrĩ. Kũu ũrona rĩ nĩ kĩharo gĩtagwo Uhuru Park. Akĩnjĩra nĩ ũrona kũu ũrona. Ndarĩ o toro na kĩoneki o ũguo. Ngĩmwĩra ĩĩ nĩ ndĩrona kĩwanja kĩnene mũno na nĩ ndĩrona kwĩna ngiri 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 na nyingĩ mũno cia andũ. Akĩnjũria nĩ ũramona? Ĩĩ. Ũrona andũ acio mekĩte atĩa? Nĩguo. Ngĩra Ngai atĩrĩrĩ, ndĩrona andũ acio maikarĩte ũguo. Na nĩ ndĩrona angĩ nao moete moko mao na guoko kũmwe andũ aingĩ nao moete moko na igũrũ ũguo Saimo. Na kwĩna angĩ nao aingĩ mũno maikarĩte ũguo. Nĩguo. Akĩnjĩra ngĩmwĩra o ũguo rĩu anjũria na niĩ ngĩmũtarĩria. Akĩnjĩra nĩũĩ kũu nĩ kuga atĩa? Ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ. Niĩ njaragia na Ngai ũguo tũraria nawe. Mũndũ arege kana etĩkĩre. Akĩnjĩra kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ. Andũ acio ũrona moete moko na igũrũ rĩ ndũkanacoke rĩngĩ kũnjĩra ndigakũhũthĩre tondũ gũturĩini nginya ngakũhũthĩra. Nĩguo. Acio ũrona moete moko mao na igũrũ rĩ, ahunjia acio ũrona nene anene, tondũ nderaga Ngai atĩrĩrĩ, niĩ ũranjĩra ngatuĩke mũhunjia waki na kwĩna nĩ tuoĩ Apius Mũirũ mũno. Koguo ndamwĩraga atĩrĩrĩ, Apius Mũirũ me kũu Nairobi, kwĩna ahunjia aingĩ mũno kũu Nairobi, ũrahũthĩra niĩ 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 ndĩra ngeke atĩa? Nĩguo. Niĩ tondũ ndaugaga atĩrĩrĩ, na ũgĩ wakwa Nĩguo. atĩ o ũrĩa kwĩna ahunjia aingĩ rĩ, tĩ nĩguo andũ mathĩna mao me mathiru. Na ũrĩa kwĩna ahunjia aingĩ rĩ, ndoĩ rĩu nĩguo atĩ andũ othe makoragwo kanitha-inĩ. Kumbe ona kwĩna andũ ona ũmũthĩ ũyũ matarĩ mathiĩ kanitha, tondũ no maroka ngona matirĩ mathiĩ. Mũndũ akauga niĩ ndaikarire mũciĩ. Niĩ Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na wa andũ acio ũrona othe maikarĩte ũguo menyitanĩirie rĩ, kana ũgetĩkĩra ngũhũthĩre mĩaka ĩrĩkũ, kana mĩaka ĩyo ĩgakorwo ĩrĩ ĩigana, andũ acio nĩwe we mwenyewe ũkatũma mohorwo na mahonoke na maikare wega. Kĩũria, ai Ngai akĩona nĩ ndagĩa na nganja, akĩnjokerera andũ acio othe ũrona maikarĩte ũguo, kana ĩgakorwo ĩ mĩaka igana, kana makũrĩa thĩna mĩaka igana, we mwenyewe Nĩguo. nĩwe ũgatũma mohorwo o rĩrĩa ũgetĩkĩra ngũhũthĩre. Simon menyete na ũmũthĩ, ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe nĩguo menyete. Nĩguo. My mother, mami wakwa ni mami mũnjiari Agnes na Ngai akũrathime. Mami atũraga arĩ mũrwaru mĩaka mĩingĩ mũno, ndĩmũtwarĩte mahoya mĩaka mĩingĩ mũno. My sisters arĩa akũrũ mama mũtwara kũndũ kũingĩ mũno, athondekagĩrwo afya center ĩno ũrona haha Nairobi, kwa ndagĩtarĩ wĩtagwo Esther. Agĩthondekwo agĩthondekwo, ona athondekwo mwaka ũyũ agĩre rĩ, mwaka ũcio ũngĩ thĩna ũcio wecokagĩra o ũguo. Itoĩ Ngai nĩ nĩ akahũthĩra Simon, niĩ hoere mami witũ ahone. Na nĩ mũcirika wakwa by the way. Nĩ mũcirika wakwa. Mami nĩ Ngai arĩirie ũguo akĩnjĩra ihinda nĩ rĩakinya rĩu nĩ ũkũhoera mamu wanyu nĩ akũhona. Akĩnjĩra hau nĩho tũkwambĩrĩria nawe. Cũcũ, cũcũ Gladys. Arĩ wa tũmaũndũ twa gwĩtĩkia andũ nĩ magitagĩrwo nĩ tũmaũndũ ũguo. Niĩ nĩ nĩ ndamũteithirie ũmũthĩ ũyũ ena mĩaka rathiĩ igana rĩa. Gladys, cũcũ wakwa e harĩa mũtitũ Othaya. Cũcũ endete Ngai ũmũthĩ ũtarĩ wona, na mĩaka yake yothe ndarĩ aumbũra Ngai. Nĩguo. Araumbũrire Ngai kũhĩtũkĩra o maguta maya. Nĩguo. Aranjĩra niĩ tondũ ndathiĩ Othaya amakĩte akiuga woi nĩwe watũmwo Othaya nĩkũ? Tondũ endetie ũthoko Othaya marigũ mĩaka yake yothe. Koguo njĩrire hĩ gũkũ kũragwo-inĩ megũkũraga nĩ aingĩ. Ngĩmwĩra cũcũ tiga kũmaka, ndarĩ kanini mũno ngĩtũmwo Othaya niĩ. Mwĩrĩ wakwa na warĩ kana ũguo. Ngĩmwĩra Ngai ũrĩa nguĩte niĩ ũcio nĩwe ũkũrũa mbara ciakwa ciothe, niĩ ti niĩ, koguo tiga gwĩtigĩra cũcũ. Aragarũrũkire, arutaga wũira ũguo Simon tũraria nawe. Nĩguo nĩguo. Koguo ndĩrenda gũkuonia kĩrĩa gĩtũmaga njage gũkorwo na mbara na ndikoragwo na ũndũ niĩ. Nĩguo. Rĩu Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ, moko macio wona menyitanĩirie ũguo, andũ acio ti akinyĩre na nĩwe ũkamakinyĩra. Nĩ ndutĩte wũira ũguo. Aya, ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ndakũhe. Nĩguo. Ndiũĩ kana tũkĩrĩ na ndagĩka tũcoke rĩu tũthiĩ o kũrĩa Kiambu hanini. Ithaa ritũ tiri ũru Apostle. Tũrĩ na ndagĩka we. Haha twĩ na ndagĩka. Nĩ hega. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Nĩ nyonete maũndũ maingĩ mũno Simon. Nĩguo. Na harĩ handũ Jesũ augaga atĩrĩrĩ, rekereriai andũ akwa. Nĩguo. Nĩ Musa, nĩ Musa. Musa augire atĩrĩ, rekei andũ a Ngai mathiĩ. Marekwo mathiĩ. Reke nĩ marekwo mathiĩ. Mamenya marĩ. Nĩ heza wainĩte ũguo. Rekei andũ a Ngai marekererio. Nĩguo. Nĩ njiguaga kĩeha mũno Simon ũyũ. Rĩrĩa andũ maroka makandarĩria ũrĩa mathiĩte kwa caitani. Na tondũ mathiĩte gwa caitani rĩ, matirĩ umithio monete. Nĩguo. Tiga kũgirĩrĩria andũ moke mone Ngai. Nĩguo. Na hihi na mĩario yaku na njĩra iria hihi ũngĩkorwo ũkĩhũthĩra. Reke andũ a Ngai matige gũkorwo atĩ tũragathĩrĩrio ngoma. Neke andũ a Ngai marekererio mathiĩ. Mũthikĩrĩria onawe wĩohore. Nĩguo. Nĩgetha ũmenye ma niĩ ngwĩraga ndarĩ kairĩtu gatu. Ndatũmĩtwo mũgate. O rũgano rũrĩa rwa episode 1 Saimo. Nĩguo ndakwĩrire. Nĩguo. No ndakomire hau ngĩra Ngai nĩ ndĩrenda gũkũmenya. Nĩguo. Na Ngai akĩona ngoro ĩyo ya kwenda kũmenya Ngai. Nĩguo. No wĩra ũrĩa ndutĩte ndaũrora ũguo rĩ, Ngai we mwenyewe arĩ thĩinĩ wakwa akahũthĩra rĩ, nĩ ndũmaga ngĩe na gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩguo. Na andũ arĩa makoretwo magĩũka kũrĩa Othaya Saimo mũthenya wa Wednesday nĩ monete Ngai ũrĩa angĩka. He mũthuri nĩ ngũriganĩirwo, sorry, nĩ mũrũmĩrĩri waku mũnene na nĩ ndĩronire nĩ arĩtie hau, ndirĩ mũroreri mũno tondũ ndiendaga kũigua mũndũ akĩrumana. Ndirĩ mũroreri mũno kĩrĩa andũ marandĩka, no rĩmwe Ngai ndiũĩ nĩkĩ nĩ anjĩraga ta thiĩ haha ũhihinye ĩno, na ngakora ndĩrakora mũthuri ũcio andĩkĩte maũndũ mega mũno. Arauga niĩ nyumĩte Meru na nĩ thiĩte okĩte maita macio kuma Meru. Maita mau matatũ. Na akauga nĩ onete Ngai. Nĩguo. Na ũrathimwo mũno Samuel nĩ tondũ wa ũguo. Na rĩrĩa tũreheire nginya andũ mohorwo. Na ũrathimwo mũno nĩ Ngai. Ũrathimwo mũno nĩ Ngai. Na nĩ andeheire mbata mũcinga. Ndiĩ ndarĩithia nĩ ndareheirwo. Nĩ ngwĩruta kũũrĩithia. Na akandĩka hau akandĩka maũndũ mega mũno ũrĩa akĩonete Ngai na mwathani arogocwo. Amen. Gĩtũmi gĩa kwenda kũhũthĩrwo nĩ Ngai wega Saimo rĩ, nĩkĩ? Na nĩkĩ gĩtũmaga nyende gũikara wega mũno na Ngai? Na nĩkĩ gĩtũmaga ndĩcume mũno ngenda gũikara mahoya-inĩ mũno gũkĩra gũikara maũndũ-inĩ maingĩ? Nĩ tondũ wa kũmenya. Nĩguo. O ũrĩa andũ Saimo marona Ngai nginya platform ĩno, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, onawe no ũrĩona. Amen. No ũrĩona ũrĩa Ngai angĩka. Niĩ ndĩ na wĩtĩkio ũguo. Nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa maandĩko marauga thĩinĩ wa Malaki, Ngai acũthĩrĩirie andũ erĩ magĩthiĩ na barabara, magĩthiĩ ũguo atĩ maragia ũhoro wake. Na akĩarĩ igũrũ agĩkena akiuga maandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Nĩ tondũ wa ũguo. Nĩkĩo rĩmwe tũkaga haha ĩ, tũtiũkaga rĩu nĩ ithuĩ tũgathĩrĩrie maũndũ marĩa twanona moru. Tũkaga rĩu kũgathĩrĩria ũhoro wa Ngai ũyũ na ũrĩa niĩ ndĩmũĩ. Nĩ ndamba ndakwĩra atĩ nĩ njũĩ igũrũ rĩrĩ kuo, tondũ nĩ ndakwĩra nĩ ndathiĩte. Nĩ ndacoka ndakwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩa Uhuru Park nakuo Ngai akĩnjĩra andũ mahana mũgagaca bũrũri wothe, handũ thĩ yothe nĩ ya Ngai. Koguo nĩ kwĩna andũ arĩa niĩ njĩtĩirwo na Ngai nĩ ekũmarehe, gũtirĩ mũndũ ũngĩgirĩrĩria moke moko-inĩ makwa, na no nginya ndĩmatungate na mone Ngai. No o ũguo ndĩratungata na no ngũthiĩ njĩkĩrĩte kĩo gĩa gũtungata, na no ngũthiĩ njĩtĩte andũ mũno mũno Saimo, tondũ nĩ ndĩrenda andũ macemanie na mwathani. Nĩguo. Rĩu neke tũthiĩ harĩa rĩrĩ. Kiambu harĩ maũndũ twatigĩrĩire merĩ. Nĩguo. Nĩ twatigĩrĩire ũhoro wa Iburahĩmu na nĩ twatigĩrĩire ũhoro wa hĩndĩ ngwĩraga harĩ kanyũmba karĩ ho ndakomborete harĩa Kiambu ũtanakinya, ndarikana hetagwo stage ya kĩ, no ũtanakinya Mwanduci rĩ, haha kĩanda hanini he kanyũmba ndakomborete hau, kanyũmba keikarĩtie. Mũthuri ũcio na mũtumia wake rĩ, marĩ buroti nyingĩ, ngũci ciarĩ cia ithe. No nĩ marĩ na kanyũmba makomborithagia hau, karĩ ka raithi we ndakomboraga 1000. Na ndakomboraga nĩ thĩna. Hĩndĩ ĩyo ndahoyaga Kiambu thibitarĩ, na ndahoyaga Kiambu na atumia angĩ erĩ. Na nĩ ngwĩraga ũmwe wao nĩ acokire akĩgarũrũka, ona no agoka kũruta ũganga nduka-inĩ yakwa hĩndĩ naguo ndorĩte wĩra Ngai ngathiĩ ngaiga nduka Kiambu kũrĩa andũ kũrĩ hĩndĩ ndũĩ gũtirĩ mũndũ wendaga kũruta mawĩra Saimo marĩ na thĩna. No nĩ ndacokire ngĩtaũkwo na niĩ ngĩtĩkĩra, niĩ ndikoragwo na thĩna rĩu wa biacara. Ona ũngĩiga ĩrĩkũ nĩ ngĩtamana, yani unajua mũndũ no mũndũ, nĩ ũkuona gabiacara ka mũndũ ũcio ũrĩa karathiĩ wega, rĩu nĩ ũkũigua ta ũragucĩrĩrio, no nĩ njokaga na ihenya ngecokera, ngaigua ngirĩrĩrie na ngatiga na ngona na Ngai kĩrĩa ngwendaga he na akahe. Na nĩ Ndĩ hau ũguo rĩ ndarĩ na gĩtambaya kĩa white. Ĩĩ andũ ndoĩ maoĩ ndĩ mũkũrinũ no ndiarĩ mũkũrinũ. Nĩ gĩtambaya nderĩtwo nĩ Ngai njohe. Na nowe wacokire kũnjĩra ndute na nĩ ndamũkaire na njĩra ciakwa tondũ ndendaga Ngai nĩgetha rĩrĩ mũndũ akegwatie atĩ kanitha nĩ wa kũrinũ kana nĩ wa kĩ. Rĩu Ngai nĩ ndamũiguithirie na nĩ aiguire na nĩ ndarutire gĩtambaya kĩu na gĩtambaya kĩu gĩtiarĩ gĩa itherũ Saimo. Nĩ ingĩarakarire kana ũguo na kwĩ hĩndĩ ndamakire mũno ngĩrigwo gĩtambaya nĩkĩ kĩa ma. Tondũ gĩtambaya kĩu ndingĩohire ndĩna marakara kana ndĩna kaũndũ ũguo ndĩtukanĩtie kaigana ũguo. Na nĩwe nĩ gĩatumia nguoho no nĩ kĩaregaga. Ndaikaraga hau ngakĩoha ngageria gũkĩoha gĩkarema. Na nĩ ndaceragĩrwo mũno nginya gũthiĩ kũndũ kũingĩ tondũ nĩ kĩregire kuoheka. Nĩguo. Ĩĩ. No nĩ ndacokire na he hĩndĩ ĩngĩ naho ndamakire hau Kiambu rĩ. Ũgĩthiĩ na njĩra ya Ndumberi rĩ andũ akĩona hau ũguo ũkĩambata ũguo na njĩra ya Ndumberi. He hĩndĩ gwekĩkire mũtino wa ngari. Ĩĩ. Nĩ andũ maiguaga maũndũ maya njugaga ona ingĩkĩmera mangĩ rĩ na tiga nĩ ndĩkũhe nginya ũhoro wa Ruto ũmwe nĩgetha andũ aya macanjamũke arĩa mandĩkaga nĩ maheni arĩa marĩ Sunday kanitha-inĩ ndamaheirie ũhoro ũcio. Ĩĩ oro rĩu aroka gũthurwo rĩ. Ĩĩ harĩ ũndũ ũgwĩkĩka ĩ ũcio ndĩkũhe rĩu ona wambe ũthikĩrĩrie ũigue. Nĩ ũkahe ũcio. Ũigue ta atarĩ guo. Nĩguo. No wega nĩ atĩ hena ira. Harĩa hangenagia nĩ atĩ harĩ na aira. Aira meho. Nĩguo. Aya. Ndĩna gĩtambaya kĩu rĩ harĩa hagekĩka mũtino. Nĩguo. Andũ magakua hau barabara-inĩ ĩyo. Na andũ marauga Ngai andũ makuire ĩ nowe Saimo ndĩrenda gũkwĩra ndionirie andũ acio makuĩte. Ndwamonire? Ihi. Mũtumia ũcio kwarĩ nake akageria kũnjĩka kaĩ nĩkĩ kaĩ wĩ mũrwaru. Aya ti andũ haha mĩtino ndĩrona mũtino ũyũ ngamwe nĩ ndĩrona ngari no ndirona andũ. Niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ andũ a njikaranagia nao rĩ tondũ kwĩ andũ me bahati njikaraga nao nyũmba rĩ marĩa mamenyaga maũndũ maya ndĩraria tondũ ndikĩheana mothe no acio na ciana ciakwa aiaiaiaia he my daughter ũnjũĩ ta mũthenya. Nĩguo. Anjĩraga no noguo wakira wacha tusime TV kuna kitu. Nĩguo. Kaitu karĩa wonire haha ĩno akona kau kanjũĩ ta mũthenya. Rĩu nĩ ndĩ hau rĩ nĩkĩ tũgĩcoke rĩu ũhoro wa ndaheana rĩu nĩgetha gĩtambaya andũ nĩ ndĩ Kiambu ndarĩ na gĩtambaya kĩa white nĩgetha andũ makĩngũrane. Na nĩ ndĩracokia ngatho tondũ kwĩna andũ maranyandĩkĩra rĩu thikũ ici he Apostle Mary twagwĩtaga dada Mary. Ĩĩ na watũhunjagĩria tũgagũthekera tũkarega kũhonoka. Nĩ twahonokie tũgĩtuĩka mareverendi. Andũ nĩ mbegũ ĩyo ndahandaga kũrĩ andũ Saimo rĩ ndioririe oro ũguo. Rĩu niĩ tũikarĩte hau twahoyaga na atumia acio erĩ. Nĩguo. Ngwĩciria maigua ndarĩ na gĩtambaya andũ nĩ mekũndirikana. Nĩguo. Na gĩtambaya kĩu gĩtirĩ gĩa itherũ gĩatharakaragĩra toguo gĩkĩra gĩaku. Mũno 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 mũno. Rĩu nĩ tũgĩthiĩ tũkĩhoera kana Kiambu thibitarĩ na tũkĩhoera athuri marĩ erĩ. Ũmwe Ngai nĩ amũhonirie ũmwe nake ũngĩ kumbe arĩ mwaganu mũno nĩ andũ arĩa marumaga Ngai na andũ arĩa nanu mũno nginya akiuga ũcio nĩ tondũ wa maũndũ make ndakũreka ahonoke. Kana na mũthuri ũyũ twathiĩte kũhoera nĩ mahonire. Rĩu rĩ hwaĩ-inĩ ũcio nĩ tũkũinũka. Twarĩ kĩrĩma gĩa thikũ icio niĩ ndiũĩ ũhoro wa kwĩhinga. By the way nĩ atumia acio mandutire. Ĩĩ gũtirĩ mũtarĩ mawega make. Mũtumia ũcio rĩ nĩ andutire kwĩhinga. Niĩ ndiũĩ kwĩhinga niĩ ndehingaga ngarĩa. Ĩĩ ngarĩa niĩ rĩu tondũ rĩu ndiramenya. Ĩĩ rĩu nĩ nyonagia ũhoro wa kwĩhinga tondũ onokorwo nĩ gũcoka rĩu nyonio kwĩhinga kwega rĩu nĩ Ngai biũ. Ngai nĩ ahotire gũtũma thiĩ nginya kuma thikũ ĩmwe nginya 20 nginya 40. Ĩĩ no rĩu ũrĩa nĩ ageragia kũnyonia thikũ ĩmwe nginya ithatũ nĩ twehingaga ũguo. Na arathimwo harĩa arĩ tondũ harĩ o ũndũ akĩndutire. Nĩguo. Nake nĩ ndamũteithirie maũndũ maingĩ tondũ ndarĩ na kĩheo no ndiakĩrĩ na mwerekera wa kĩheo. Koguo rĩu ndahoyaga o kũrĩa ndakinyĩrĩra ĩ mathibitarĩ ũguo o kũrĩa ndĩthiĩ ũguo. No rĩu ndihoyaga ũguo he mũndũ oririe kaĩ tũregaga gũthiĩ mathibitarĩ kũhoya rĩu niĩ ndihoyaga ũguo ũcio wĩna mũndũ thibitarĩ nĩoke na mbica yake ndĩmũhoere kana oke na wĩtĩkio wake hoere mũndũ ũcio wĩ thibitarĩ na nĩ maumaga na nĩ mahonaga. Nĩguo na na Jesu ndathiaga thibitarĩ ĩni andũ ndũĩ nĩkĩ makĩaragia ũru na andũ aya maragia ũru Saimo ngũrie rĩ kũriũkia arĩa marĩ kũu othe matungataga atĩa nĩkĩ mekaga ũũ kana no gũikara harĩa waragie ũru. Nĩ rĩrĩ ngwĩciria nĩ kwaga gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Mũndũ ũtaũkĩtwo rĩ na mũndũ ũthomete Bibilia rĩ ta rĩu niĩ nĩ hinya mũno nyambie kũhũra ndungata one nyendaga kwamba gũtuĩria ngamenya roho ũyũ nĩ ũrĩkũ. Yes, roho ũyũ nĩ ũrĩkũ. Rĩu rĩ tũgĩgĩcemania hwaĩ twarĩ kĩrĩma gĩa thikũ 3 na nĩ ndirikanaga rĩu mũthenya ũcio rĩ rĩu warĩ wa gatatũ nĩ twathire kwa mũtumia ũcio ona gũcoka agarũrũke atuĩke mũndũ mũru mũno ambie kũhũra. No rĩu tondũ nani rĩ ndakĩrĩ o kana ga kĩroho ĩ no wega niĩ ngoragwo ndĩ mũkabe nĩ Ngai. Ĩ niĩ Ngai nĩ ahete kaba ya kũigana. Ĩ tondũ ko ti kaba ndanaheo nĩ Ngai Saimo rĩ rũrũ rũgendo rĩ nĩ njũĩ nĩ rũnene na ndingĩhotete no nĩ thengiũ kwĩ Ngai tondũ ona haha ndĩ nĩ akũmenyaga nĩ ndĩroka. Nĩguo. Na rĩu tũrĩ tũkiuma thibitarĩ tũgĩcoka tũkĩrana atĩrĩrĩ Dada Mary rĩu niĩ nĩ ndarĩ kanini nĩ ndĩkuonia gabica kau na kamũndũ kanini biũ kairĩtu. Akĩnjĩra rĩu makĩnjĩra rĩu rĩ gwaku kanyũmba gaku tondũ gakoragwo ti tondũ gatarĩ na maũndũ maingĩ by the way tondũ ndũĩ gatikĩrĩ na maũndũ maingĩ. Nĩguo. Makĩnjĩra kanyũmba karĩa gaku rĩ ai kanyũmba kau anga waheagwo nĩ Ngai ga kĩrĩa ga ka mahoya nĩkuo tũgũcemania na tũrĩcemania thaa 11 tũrĩkie mahoya thaa 1. Okay. Nĩguo twekire. Nĩguo. Twathire tũgĩcemania kũu kwa rĩu gwakwa rĩu mũcio nĩ andũ makĩrĩ andũ arathime ũmwe arĩ ndagĩtarĩ o kũu thibitarĩ ĩyo ĩĩ nake ũcio ũngĩ akĩrĩ atumia aya athuri ao nĩ athuri maikarĩte wega ĩĩ rĩu niĩ nĩ niĩ rĩu niĩ na njokie ngatho tondũ mũtumia ũcio nĩ aheaga nginya irio nĩ arũgamaga nani na njĩra nene. No ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ niĩ nĩ ndĩna kĩheo nao rĩu makĩrĩ na ũhoro wa kũndeithĩrĩria kũmenya ũrĩa kĩheo kĩngĩruta wĩra kana kĩngĩkũra gĩtigathire. Na he raini ndarĩ nayo no nĩndatigania na raini ĩyo ya gũthioma na ngauga nĩ atĩa Ngai arenda no nĩndacokire gũtigana nayo Ngai rĩrĩa okire rĩu arĩ toto toto rĩrĩa okire arĩ thĩinĩ wakwa na akĩndeithia mũno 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 mũtumia ũcio ndikũmũgweta rĩtwa no nĩ andeithirie. Na agĩcoka rĩu tũkĩ nake nĩ ndamateithagia nĩguo na ndamateithia mũno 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 mĩciĩ yao nĩ ngũrũgama nao naniĩ na Ngai ageka maũndũ. Nĩguo. Hwainĩ ũcio wa thaa 11 nĩ tũkire tũgũcemania tũgĩcemania harĩa rĩu hau ndakwĩra hau ũtanakinya harĩa Mwandu ũcio ũgĩthiĩ Ndumberi he mĩciĩ yarĩ hau yarĩ mĩingĩ mũno nĩ ndariganĩrwo nĩ hau hetagwo nĩ ta harĩ na karĩtwa kangĩ ũguo. Rĩu maburoti macio marĩ maingĩ mũno ũũ na mũtumia ũcio endagia gatuka gake haha ũguo kanini gakioski. Rĩu kanyũmba kau ndakomborete rĩ akĩnjĩra atumia akwa nĩ mwagĩũkire na nĩ makĩhete mbeca cia kũruga gacai na cabaci kanyamũ ka tũkwĩhingũrania tũkwĩhingũra nako na tondũ nĩ andũ naigua nĩ andũ makĩiguĩte rĩ matingĩendire gũta makĩrĩa mũno koguo ndakĩrugire gacai na tũcabaci twehingũra rĩ tuone kĩndũ gĩa kũrĩa. Nĩguo. Rĩu twathire magĩgĩũka na tũgĩkĩ tũtikwamba kũrĩa tũtigũkĩamba gũkĩhoya he nĩ tũkũingĩra mahoya-inĩ. Tũkĩingĩra mahoya rĩu nĩ mahoya ma biũ mahoya marĩa mũndũ ahoyaga mahoya e thĩinĩ wa Ngai na nĩ monyerete kũhoera andũ thĩinĩ wa monani niĩ ona ndũngĩhũrĩra thimũ Saimo ngũhoere thimũ atĩ tondũ wahũrĩra ngũhoere aca no nginya ngorwo nyumĩte mahoya-inĩ tondũ nĩ nyendete gũconnect mũndũ na kĩndũ kĩrĩa kĩega tondũ rĩngĩ ndũngĩnja ndĩrĩ ndĩrarĩa breakfast na wenda ngũhoere ĩhĩ macio ti mahoya nĩ wega gũkiragĩrĩria mũthikĩrĩria ũhoerwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Niĩ tũgĩkĩhoya Saimo tondũ twarĩ itĩ-inĩ rĩ twarĩ gatĩ karĩ hau garĩ gaikarĩte ũguo gatĩ ga tũtatũ nĩho twaikarĩte na kangĩ ndaigĩte mwena ũyũ mũtumia ũmwe aikarĩte kau na ithuĩ twaikara gĩkĩ kĩngĩ twekorire tũrĩ rĩu ndiũĩ kametha niĩ ndakeheririe atĩa tondũ Ngai nĩokire rĩ twereketie kũu thĩ. Okay. Tukĩhoya tũkĩcokia ngatho nĩ mwana ũrĩa ũhonire. Tukĩhoya rĩu Ngai akĩharũrũkai. Na ngwĩraga niĩ Ngai nĩanyendete. Na nĩngũkwĩra kiugo kĩ thĩinĩ wa Jeremia 31 na nĩkĩo ngũrĩkĩrĩria nakĩo njĩre andũ Ngai ũrenda mũndũ ekaga. Nĩguo. Tukĩhoya na Ngai akĩharũrũka. Rĩu ũndũ ũrĩa watũmakirie rĩ tukienda rĩu kũrĩkĩrĩria mũnenda gũthiĩ kũrĩkĩrĩria mahoya rĩ ndũĩ mahoya mathiaga rĩu mambagĩrĩria kahora ũguo ũkaigua nĩ mathire ũkaigua rĩu ningĩ rĩu nĩ ũrenda kũrĩkĩrĩria. Ithuĩ twahoire Simon tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria rĩ harĩa mũndũ rĩu arenda gũcoka tarĩ noma ũguo rĩ niĩ ngĩigua kana nĩ ndĩrahĩtia. Niĩ ndaiguaga ũroigua mũndũ he mũthuri wahũraga kĩnanda kĩa mũgetwa ngetagwo wana gũkũ Kiambu ĩ mũthuri wĩna nyĩmbo cia ndaci ũguo ĩ anga etagwo atĩa Wanganango nĩ wamuona ũroigua akĩhũra kĩnanda tondũ nĩ angorete Kiambu akahũra. Nĩguo. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra Simon rĩ niĩ ndaiguaga ngita ikahũrwo gũkahũrwo kĩ mĩgambo mĩcunge. Niĩ ndaiguaga ũkageria gwĩciria nĩkĩ matũ woi makutere mazaka na ndĩreririe andũ atĩrĩrĩ mangorithie indo icio tondũ nĩ ndĩraigua mũthenya ũmwe ami niĩ nĩ njigeragia nĩ ndĩraigua no ndĩgeria gwĩka practice na njokie ngatho Simon nĩ tũrĩagũrĩre speaker nene mũno igĩrĩ na nĩ ndĩrera andũ nĩ wega na mũthiĩ na mbere gũtũgũrĩria speaker na mixer na andũ tondũ nĩ ndĩraigua nĩ ndĩrenda kuonia andũ na kutalima zakaridai. Thank you. Nĩ atĩa Ngai okaga thĩinĩ wa presence yake rĩrĩa andũ ma worship wega Simon rĩ na rĩrĩa andũ magoca kĩgoco kĩrĩa kĩna Ngai rĩ nĩ atĩa Ngai ekaga ndarutire thiri ĩyo hau. Okay. Okay, okay, okay. Thiri ĩyo yoguo rĩ ndamĩrutire hau. Nĩguo. Nĩ tũranyita? Nĩguo. Tondũ ũrĩa Ngai ekire Simon rĩ nĩ atĩ mĩgambo twaiguaga kũrĩa matu-inĩ kũrĩa matu-inĩ tũkĩigua maũndũ ma goro tũkĩigua maũndũ ma bata nĩguo tũkĩigua Ngai ũrĩa angĩka inanda ikĩhũrwo Ngai agĩtuonia ũrĩa angĩka arĩ we. Nĩguo. Nĩ twanyitana agĩtuonia ũrĩa oĩ na ũrĩa angĩka. Nĩguo. Neke ngwĩre kwĩ Ngai matu-inĩ. Nĩguo. Niĩ ndĩrenda gũkua twaiguire mĩgambo yahũragwo ti kaũndũ atĩ karaithi ũguo reke ngũtarĩrie. Nĩ bu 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 nĩ ũndũ mũcunge wega mũhoreru. Woi niĩ kĩnanda kĩu ndacoka ndaigua na Wanganango rĩ ndeciragia nĩ ta tondũ agambia ũguo agucia ũguo ngaigua ikitu ũyũ nĩguo ndaiguire. Nĩguo. Rĩu ngĩona andũ aya angĩ atĩrĩrĩ o makirĩte thĩ niĩ ndamakunyaga ũguo tũrĩkomete kũu thĩ tũgakunyana. O nĩ maraigua? Ĩĩ nĩ mambia kũigua tũkamoria ũguo tũgekana ũguo nĩ mũraigua makauga nĩ tũraigua dada Mary woi karĩ kĩ gĩko gaku kĩgĩire nĩkĩ niĩ nĩ njũĩ ithuĩ ndikĩrĩ mwana wa kĩroho mũno hĩndĩ ĩyo mahinda maya na nĩ korwo nĩ ũmũthĩ tondũ niĩ nĩ kwĩra Ngai harũrũkwo nyũmba tũinĩre ndiũĩ maũndũ macio nĩ mega Simon. Ikĩhũrwo inanda cia mĩgeto ikĩgucio tũkĩigua maũndũ mega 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 ke ngwĩre kwĩ Ngai matu-inĩ kwĩ Ngai matu-inĩ mũthikĩrĩria kumbe tũreciria no ithuĩ tũraigua. Oi ona andũ aya media Simon rĩ moyaga o maũndũ marĩa anga moru tondũ nĩ njũĩ korwo nĩ mũganga warĩ kũu nĩ kũngĩoirwo. Kai niĩ makanaiguĩre andũ a Ngai tha. To inyuĩ mũiguaga? Nĩguo gũcoka nginya andũ arĩa marĩ broti-inĩ mũthenya andũ kĩhwainĩ kĩu nĩ magĩkoragwo makĩrĩ thoko-inĩ makĩrĩ kũ no andũ arĩa marĩ kũu broti cia mwena wa kĩanda rĩ na nginya ene kũu broti icio rĩ nĩ mekuma. Okay. Na moke maikare njo nao mathikĩrĩrie. Koguo gatiarĩ kaũndũ no ndionire mũndũ wa media ndionire andũ oia mohoro na nĩ njugaga atĩrĩ oia ya mohoro rĩ nĩ mekwendwo na moke kũrĩa Army of Christ Ruiru ĩ. Nĩguo. Ĩ haha haha Hilton ĩ ũgĩthiĩ prison ĩ moke ona moyage ciama iria ikĩringagwo. Ĩ tũkuagwo maũndũ marĩa moru. Ĩ ta rĩu ũmũthĩ ũkorwo nĩ ũndũ njĩkĩte mũru ũngĩũka ũguo ĩ nĩgetha mathũkie kĩrĩa ndĩraheana ĩ. Ĩ ndakwĩra ngoro ya gũtuĩka ũguo thĩinĩ wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Niĩ Simon Andũ nĩ mekũihũra nginya kũu nja. Ĩ nĩ mũthuri mwene kũu ũtahonokaga ahonokire hĩndĩ ĩyo. Okay. Ĩ. Mũthuri wanyuaga njohi mũno, mũtumia no nĩ mũtumia mwega mũno. Nĩ marĩtwa marageria ndĩrariganĩrwo. Okay. No nĩ acokirie akĩhonoka. Athire Sunday ĩyo kanitha na akĩhonoka. Ĩ nĩguo. Tondũ ũndũ ũcio nĩ wamakirie andũ kweranagwo hau ũguo andũ makaga nĩkĩ ona ithuĩ tũtiũĩ. Nĩ tũkwenda nginya kũrĩa cabaci citũ na cai witũ. Kaĩ kũngĩkĩrĩka. Nĩ tũkũrigwo nĩkĩ kiuma kuo na ithuĩ. Niĩ Ngai acokire kũnjĩra already anduĩte apostle. Okay. Ũrĩa okĩte kũnyonia maũndũ macio ngeragĩra nĩ ngamaheanaga na ngamwaragĩrĩria ngauga ekuo. Nĩkĩo ngwĩraga Ngai ekuo. We waigua matũhũhũ mangĩ, we wendaga gũthiĩ kuona nyoka ciragwo anga nĩ ciĩkaga atĩa, anga nĩ ikomaga na andũ, we thikĩrĩria biũ matũhũhũ. Noguo ũrathũka ngoro yaku nĩkĩo wandĩkaga maũndũ moru. No ũngĩenda kũigua ũhoro wa Ngai, sai mũndũ nĩ makenete nĩ ũhoro ũyũ. Ke ngwĩra namba nene, tiga kũmaka nĩ tũmũndũ tũtare. Namba nene ĩnjĩrĩte ngwĩre nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhoro ũyũ. Na nĩ tũkũmahe ũhoro, ndĩramerire nĩ gatata thĩinĩ wa gatata thĩinĩ wa maũndũ thĩinĩ wa iria tondũ nĩ maũndũ maingĩ nĩ maũndũ marĩa Ngai ahũtũkĩirie Saimori nĩ maũndũ maingĩ na niĩ njugaga Ngai gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ekaga atambĩte kũgerera ageraga harĩ niĩ akanjĩra ũũ njĩkaga ũũ na gũthiaga ũũ na kũrĩkagĩrĩria ũũ. Ta rĩu no gũke andũ kanitha-inĩ ndĩronirie andũ example ĩyo nĩgetha mamenye nĩkĩ. Ngĩmera atĩrĩrĩ ũmũthĩ Ngai auga ndikaigĩrĩre andũ moko. Nĩ andũ amwe nĩ mendaga kũ insist no nginya. Sunday no thikĩrĩrie. Ngĩmera ũmũthĩ Ngai anjĩrire ndĩ gwakwa atĩrĩrĩ njigĩrĩre mũndũ wothe ũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 guoko na andũ acio ndĩmarathime tondũ nĩ arenda kũmaruta bũrũri wa thĩna. Niĩ tondũ ndĩ wega mũingĩ rĩ ngiuga reke ngĩkĩrĩrĩria hanini tondũ nĩ magĩũkire gũka hau mbere. Ndĩrenda gũkua ndaigĩrĩire mũndũ wa mbere guoko ndangĩgwa tondũ nĩ ngararirie watho na Ngai nĩguo akwende akwendete onao magĩtĩkĩra. Ngĩmera nĩ muona. Ngĩmera nĩ muona maũndũ maya nĩ Ngai wĩkaga. No nũngĩigua mũgambo ona ũyũ ndĩraria wende kuohorwo nĩ ũkuohorwo. Nĩguo. Ũka nyũmba-inĩ ya Ngai Simon andũ nĩ maraigua ũhoro ndĩramera. Kũu wĩ Kenya rĩ ndũke kanitha-inĩ ndũtige kũheana tũrũgano. Nĩguo. Makinya macio korwo wĩ kũraihu mũno woka rita rĩmwe rĩ rĩu nĩ nguoya namba yaku na ngũsave. Nĩguo. Na nĩ tũrĩaragia nawe onokorwo wĩ Mombatha. Ta rĩu twĩna andũ twaragia nao ũguo me Mombasa na nĩ mokire mũthenya ũmwe nĩgetha mũndũ atĩe ũguo nĩgetha waikara ona mĩeri tũkanena rĩ ũgacoka rĩngĩ. Okorwo wĩ kũraihu. No angĩkorwo wĩ Thĩka haha Thĩka rĩ angĩkorwo wĩ Nairobi ya handũ ya Rũma na Kiambu handũ ya Rũma na Mũrang'a na kũrĩ ndũke wohorwo nĩ Ngai. Na wona woka ndũtige kuga ndũke wohorwo nĩ he mũtumia ũngenagia mũno ĩ na nĩ mũrathime na ndambicanaga aikaraga ũguo ũrĩa kiugo kĩerwo ũguo nĩguo agũthikĩrĩria na monete Ngai mũno Saimo. Na nĩ ngoretwo ngĩcokia ngatho nĩ tondũ wa andũ a kũigua na gũka kanitha-inĩ. Ũkai nyũmba-inĩ ya Ngai ũkai muohorwo. Na njoke njĩre andũ aya atĩrĩrĩ Saimo ndĩraugire kwĩna andũ arathime mũno. Nĩguo. We mũrathime. Nĩguo. Tiga gũtinda ũkĩenda ũkarũga ona to nginya warie naniĩ. Tũtũmĩre indo ciaku nĩ igũtũra ikwaragĩrĩria. Nĩguo nĩguo. Na ũtũtũmĩre indo ciaku tũthiĩ na mbere kũgũra indo iria tũrenda. Nĩ tondũ kũrĩ handũ hegũkinya tũmwambie kũmuonia ibada live ũrĩa thiaga na mbere ũrĩa Ngai aharũrũkaga. Nĩguo. Nĩgetha mũkamenya atĩrĩrĩ maũndũ maya ndĩmwĩraga haha rĩ nĩ maũndũ marĩa macokaga gwĩkĩka. Na njoke ngwĩre we ũnyitagĩrĩra wĩra wa Ngai. Kwahonoka mũndũ ũkamenya thũmbĩ yaku nĩ yagema. Nĩguo nĩguo. Wona wanyitĩrĩra wĩra ũyũ wa mwathani o ũrĩa ũrathiĩ ũnyitĩrĩire rĩ noguo maũndũ mega mathiaga mekĩte mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩguo. Na njoke njuge onokorwo wĩ Kakamega ona angĩkorwo wĩ kũ kana wĩ Bungoma kana wĩ kũ wĩrute gũtuĩka mwĩhokeku na gĩcunjĩ gĩa 10 kana wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku. Na angĩkorwo nĩ ũkwenda tũthiĩ niĩ nawe thabarĩ ĩmwe rĩ tenda mũno gũtuĩka mwĩhokeku na gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩguo. Na njuge nĩ kwĩna andũ anini makuoribaĩte ũhoro ũcio na namba nĩ ndĩragĩire nayo Saimo na nĩ tondũ harĩ na ũndũ Ngai arenda ona waigua nĩ tondũ nĩ athũirie andũ mena thĩna. Nĩguo. Koguo nĩ tũrĩa tũnine ndaimono ya thĩna tondũ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ akinyanĩre. Na tondũ ndiũĩ kana mathaa nĩ mathira Saimo rĩ hena ndagĩka ngwĩciragia atĩrĩrĩ Na nĩ andũ aya nĩ monete ũrĩa njugaga rũgano rwa apostle nĩ rũnene na tũtingĩnina. Nĩ rũnene mũno. Ona tũngĩtinda haha. Ũndũ ũrĩa ngũkũria nĩ atĩ we ũtakoretwo hihi wĩroreire ũgũcemania na video ĩno rita rĩa mbere, twĩna episode 1 2 3 4 5 6 na wĩtĩkie nĩ rũnene episode icio ciothe gũtirĩ tũrĩ twathiĩ thĩ wa ithaa rĩmwe. Na nĩguo nginya ũmũthĩ waigua ũhoro mũgeni hatirĩ handũ apostle ecokera, twathiĩ ithaa rĩmwe almost na ndagĩka 20. Niĩ no ingĩũrio no nyende magathikĩrĩria magathikĩrĩria agathagumie tiguo, na ũrĩa ũkũhota kũmĩcokera akamĩcokera, tondũ teno rĩu nĩ ĩrĩa mũndũ acokagĩra maita matatũ. Ĩni nĩguo agathikĩrĩria ũhoro ũcio wega. Na niĩ apostle ko no ũnjĩtĩkĩrie rĩ, tũrĩkĩrie hau, ũngĩrĩkĩria hau rĩ, ningĩ hĩndĩ tondũ Sunday ndamwĩrire mũthenya ũcio nĩ wa apostle kuma thaa 3 kamĩkaga sure nĩ ũrerorera. Nĩ ndonire magĩkwandĩkĩra nginya hau, we mĩkagĩre thaa 2 twetereire mũno. Marauga thaa 2, thaa 2 naguo nĩ nyonaga rĩrĩ rĩngĩ nĩ gũkoragwo hihi na andũ aingĩ o tũrutaga wĩra ũyũ mekĩraga ciao thaa ici. Nĩkĩo nĩgetha mũka understand. Nĩ maka understand ũguo kũhũranĩra hau ithuothe thaa 2 rĩ. Nĩ wega, nĩ wega. Hega. Na apostle kono ũnjĩtĩkĩrie rĩ, ũhoro ũcio ngwendaga kũmahe rĩ nĩ wa rĩrĩ, tũkamahe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Madamu ũmwe rĩ ahonokirio nĩ Ngai arĩ kũrĩa Othaya, nĩ aranjigua, ndarĩ thĩna ũcio na marĩtwa make mangĩheanwo. Etagwo Teresa. Etagwo Teresa, na araugire no ngĩmwenda nĩ agoka kũruta wĩira ũcio. Tondũ ahonokirio nĩ Ngai gatagatĩ ka andũ aingĩ mũno magũire mbathi yathiaga mathiko. Andũ magĩtina, kwĩna andũ ũmũthĩ ũyũ matirĩ moko, matirĩ kĩ, angĩ matinio ciongo, mbathi ĩyo yoragire andũ aingĩ mũno. No Ngai nĩ tondũ nĩ arutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi mũhiki ũcio, madamu ũcio rĩ, ndakuire, na ũhoro ũcio nĩ tũkamahe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, gĩcunjĩ gĩa ikũmi. We ũrona 100 ciringi 10 ti ciaku. We ũrona 200 ciringi gĩbaũ ti gĩaku. We ũrona 10,000 1,000 ti yaku. Na ti apostle nĩ Bible. Na nĩ Bible, nĩ Ngai ũraria. Na ũhoro ũcio njĩte ndĩũcokere maita maingĩ mũno, nĩgetha ũtige kũgekwo, ũtige kũrumwo, tondũ Bibilia yugaga mũrĩageke na mũkagwatwo nĩ kĩrumi. Koguo nĩgetha ndũkagwatwo nĩ kĩrumi rĩ, nĩkĩ kĩratũma ũrĩe gĩcunjĩ gĩa ikũmi? Tiga kũrĩa, na nĩngagũthomithia ũhoro ũcio wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ noguo tũgakwĩra maũndũ mangĩ maingĩ mũno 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 marĩa njĩkĩte niĩ training, ti mũndũ wĩkĩte. Simon nĩ kwĩ training ndaneka na gũkũ Naivasha. Ona ĩyo ndũrĩ wahe? Ndirĩ ndakũhe. Naivasha. Handũ hetagwo Kĩnũngi. Nĩ ndaimono igũithagia ngari hau kĩrĩma kĩu gĩkoragwo hau. Ĩyo nĩ njĩkĩte. Nĩ njĩkĩte training Thika Road. Ĩyo nĩ wahutirie hanini? Ndahutirie hanini, ndiarĩkirie. Nona tũtirĩ twathiĩ rĩrĩ, ndakiuma Kahatia gũthiĩ Othaya rĩ, gwathiire atĩa? Ndirĩ ndakwĩra training ĩngĩ, ndirĩ ndakwĩra ona Kiambu tũtirĩkĩtie. Na ndirĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, kũndũ gũgwĩtwo Othaya rĩ, nĩ harĩ andũ erĩ mathakĩte nani, ũmwe agĩcinwo biũ na ũngĩ akĩgũrũka. Mathakĩte na Ngai kanitha-inĩ thĩinĩ. Ndirĩ ndakwĩra atĩ nĩmokire makĩhera, nĩ maherire. Na ndirĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, rũgendo rũrũ rĩ, nĩ ciama cigana nacio Ngai aneka. Nĩgetha andũ magĩe na hinya, na nĩgetha andũ a Ngai matige guoya, tondũ Ngai nĩ areka. Na njuge atĩrĩrĩ, ti ũtinde ũkĩandĩka message nyingĩ. Okorwo wĩ Kenya, mũthenya wa Sunday ũkoragwo wĩ wanyu, gũkũ Rũirũ. Rũirũ nĩ mũthenya ũyũ nĩ wanyu. Na mũthenya ũcio wothe ndutaga wĩra wa Ngai wa gũkuohora we, nĩgetha andũ mone Ngai wakwa ũrĩa igana. Na mũthenya wa Wednesday kũrĩa Othaya ngoragwo kũu nĩ tondũ waku. Na mũthenya wa Wednesday ngoragwo kũu nĩ tondũ waku, mũthenya wa Wednesday wothe no gakinya tene biũ nĩgetha wĩra ũcio ũkarutĩka na njĩra njega. Na andũ acio mũrauma Naikuru, mũrauma Meru, mũkauma kũ, ndiroya ũhoro ũcio tarĩ itherũ, na nĩ mũkuona Ngai wakwa nĩ mwambĩtie kũmuona. Mũhe ihinda o hanini, tũgĩthiĩ mĩeri 3 nginya mĩeri 6, ũkaugaga mbu ũkoria Apostle Mary arĩ kũ, tondũ no nginya Ngai agũcenjerie maica. Na gũkũ Rũirũ rĩ, Simon no ndĩra na rĩu nĩ marambia gũka ti ũrĩa marathumbũraga mũno atĩ no thimũ haha Rũirũ nĩguo ũhambe tũkari twĩ hau stage Rũirũ tũthiaga prison nĩguo ũmere makũigĩre stage ya Hilton ya Hilton hau Hilton rĩ ũria mũndũ wa nduthi kana ũhũre thimũ namba ĩyo wĩkĩrĩirwo hau ũmĩhũre tondũ wona wamĩhũra 0724 456 723 wona wahũra namba ĩyo rĩ gũkoragwo na andũ mena thimũ ĩyo maikaraga o hau stage moyaga andũ makĩmarehaga na inyuĩ mũkĩte rĩ Ngai wa muoyo nĩ egũkĩrĩrĩria kũmũrathima na the more ũroka maita maingĩ noguo ũracemania na Ngai na njĩra nene. Na njuge we ũtuĩkĩte mwĩhokeku na gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ njũĩ nawe nĩ ũiguĩte thayũ ũrĩa Ngai ũtangĩheanwo nĩ mũndũ. Na ngũre thĩinĩ wa Jeremia 31 hau ũthome kuma 1 nginya 4 ĩrauga atĩrĩrĩ nĩ tondũ nĩ ngwendete nĩ tondũ nĩ ngwendete rĩ no ngĩrĩrĩrie gũgwĩka maũndũ mega. Ngai akĩrĩrĩrie gũgwĩka maũndũ mega, maũndũ ma ũtugi, agũtheremie, akũnyitĩrĩre na Ngai agwĩke wega. Ngai witũ akũrathime. Macokerere namba Apostle. Nĩ namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 456 723. Sunday Rũirũ kũrĩa Nairobi Rũirũ na mũthenya wa Wednesday kũrĩa Othaya. Andũ arĩa Simon marenda appointment rĩ ndagĩka ĩno ndirĩ nayo. Nĩguo. Nĩguo. Ndagĩka ĩno ndirĩ nayo no Ngai angĩnjĩtĩkĩria nĩ ĩrĩkorwo kuo no ndiũĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ. No mwambe mwĩke ũguo o mũroka mũkohorwo na nĩgetha ũgoka ũkaigua nginya ũrĩa Ngai arutaga wĩra nĩgetha onawe nĩ ũkũhota kwarĩrĩria Ngai. Tondũ kwĩna andũ Simon maiguĩte ũrĩa Ngai he mũtumia ũraumire Naivasha araugire ndarĩ aigua ũndũ ta ũcio ũkoragwo Sunday-inĩ kanitha. Na nĩ mũtumia wĩna mĩaka yake 50 kĩndũ no araugire ndarĩ aigua tene tene. Nĩguo. Ũguo araiguire ndarĩ aigua. Na ndirega ti kwĩgathĩrĩria ũke ũigue Ngai ũrĩa ekaga na ũrĩa angĩka nacio thũ cia wĩra ũyũ rĩ Ngai arorũa nacio niĩ ti nĩ mũkũrũa nani. Amen. Thank you mũno Apostle. Na ũguo niĩ nguga o ta ũguo wauga. Ningĩ reke ngwĩre mũini wa rwĩmbo araugire atĩrĩrĩ maguta magucagĩrĩria nginya thũ. Nĩguo. Maguta magucagĩrĩria indo ciothe. Nĩguo. Ũguo rĩrĩa wĩna maguta ta rĩu niĩ ndimakaga ona ingĩikĩrio mahiga one itangĩkĩendwo nĩ andũ othe. Nĩguo nĩguo. Gũkĩrĩ mũndũ wonaga tu Simon akaigua akaiga rĩu na waya rĩ kwanza rĩu akoria ngũrinũ ĩno nĩkĩ ĩreka. Rĩu rĩ Ngai nĩ egũtũrũĩrĩra na Ngai nĩwe ũkũrũa mbara ĩno. Amen. Tondũ ti itũ nĩ yake na nĩwe ũtwĩtĩte. Tũtikwaga kũruta wĩra wa Ngai nĩ ũndũ waku. Nĩguo. Nguga Ngai amũrathime. Amen. Na amwĩke wega na nĩ tũmwendete mũno. Na we ũteroreire wĩrorere kuma episode 1 2 3 nĩ 7 ya ũmũthĩ 6 ĩno nĩ 7. Na ona Sunday ĩrĩa ĩngĩ tũgekĩra episode 8. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Amen. Nĩ tũmwendete mũno. Thank you so much. Shalom. Amen. Athani wakwa thĩ no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'endo cia thĩ no ndungata ciaku itũũraga na mĩnoga. Mũrata wakwa nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K na ndoka haha gũkwĩhoya na njĩra ya kwĩnyihia mũno wĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra na gwĩkĩra rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo thĩ ĩno no ta werũ-inĩ rũtuĩke skiza tune thimũ-inĩ yaku. Na ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhihinya *837 *1456 hash na weka ũguo nĩ ũgũkorwo ũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno. Ngai wa muoyo akũrathime na agwĩke wega. Njĩtagwo Karuruanga Mutua Rũhiũ, Director wa Tayari Lands and Housing Limited. O ta ũrĩa tugaga atĩ nĩ twacoka kũmwĩtĩra ũhoro mwega wĩ gũkũ mwena wa Nanyuki. Twacoka gũkũ Nanyuki kũmwĩtĩra mũgũnda tũreta Nanyuki Phase 2. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno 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 na Nanyuki taũni, na taũni ĩngĩ ĩ harĩa twĩtaga ya Jua Kali. Ũguo kuma haha mũgũnda-inĩ gũthiĩ taũni-inĩ ya Jua Kali is only 1.5 kilometers. Gũkũ mũgũnda ũyũ kwĩ maĩ marĩa tũngĩona harĩa ma borehole, Kwĩna thitima tũngĩgucithia, kwĩna thukuru, kwĩna mathibitarĩ na kwĩna motungata marĩa mothe mabataranaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arenda kũgĩa na wako kana ũikaro. Thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ tũtinangĩtie mburoti cia 50 by 100 na mburoti ici tũrendia na thogora mwega mũno, thogora wa ciringi 180,000 harĩ mũndũ wa cash buyers, na tũkera mũndũ ũcio ũngĩ ũtarĩ na ciringi icio 180,000 arute o deposit ya 50,000, ici ingĩ arĩhe kahinda-inĩ ka mĩeri 6. Tũkamwĩra tũkũmwenderia na thogora wa 200,000 angĩkorwo nĩ wa installment. Ũngĩenda gũtũkinyĩra no ũtũhũrĩre namba itũ ya thimũ na nĩyo 0715 99 99 09, kana ũtũkore kũrĩa gwitũ obici mwena wa Thĩka, building twĩtaga Mco Plaza, hakuhĩ na mũkawa mũnene twĩtaga Cravers Inn Hotel, ngoroba ya 3 room 303. Koguo tũkamwĩra andũ aitũ, ũkai tũiguithie twĩ hamwe, tũkũre tũ hamwe na mũciĩ ũyũ mũnene wa Nanyuki.